Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utu-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Letwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Mathina mazuri mathina yote tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ugwite, ona tungatiri ni ukuona mutungatiri akienda muciĩ waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguru ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rucini. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gitererio maguta nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kiero, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kiero, tugatera Ngai no thingu no theru. Muthenya munene muthenya twetereire, muthenya wa
waku wakwa mũrĩro Jehova nĩ warewa nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Ngai aririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Harũni mena ariũ ake ũmatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Ngai aririe na Harũni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta Nindekera ũira tene wamũrwo Nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ Tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru Jesu kĩgongona gĩtheru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno
nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ gũkorwo ndĩho ngĩaria kiugo gĩaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa kũmetĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo meho kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru kĩa mahoya ma rũcinĩ, na gũkorwo matuĩte matua mega na marũmu ma gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku, wĩhokeku-inĩ waku, njĩra-inĩ ciaku. Nĩ thengio Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo ũmenyereire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ twacokia ngatho. Mĩthingi yothe ya Saitani, mĩthingi yothe ya mũcukani, mĩthingi yothe ya ndamathia ĩrĩa ĩngĩharĩrĩria ita rĩa mbara nĩ ũmĩng'aũranĩtie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndatheria rĩtwa rĩrĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndatheria Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme. Ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia gĩkĩ nĩ gĩthima Ngai wakwa, mwathani wakwa, wenjeire kanitha waku. Gĩthima gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa mwene, no kĩnyotoraga andũ aingĩ. Gĩthima nĩ gĩkoragwo kiumĩte mĩtitũ-inĩ, Ngai no nĩ kĩnyotoraga nyamũ cia gĩthaka. Mwei wa gĩthima, wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũkĩharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ndũkaigue thĩna kana thithi ũgĩũka kũrika kuo gĩthima-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ũtũnyotore nyota wa thĩ ĩno, ngumo cia thĩ ĩno, ũtũnyotore mwĩtĩo wa thĩ ĩno, ona ũtũnyotore waganu wa thĩ ĩno, ũriu na ũmaraya na ũtharia, ũke ũtũnyotore nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũka ũtũnyotore ũhoi wa mĩhianano, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkaigue thĩna kũharũka gĩthima-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkũnyitĩte ũgeni na nĩwe mwene kĩo, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame wĩra-inĩ ũyũ, tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo na itonga cia thĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, no ũtũũro wa thĩ nĩ wa mahinda na mathaa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tondũ ona ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga, andũ makabaca na makagũa, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩkĩo twehoka kiugo gĩaku, nĩkĩo twehoka ũnene waku, nĩkĩo twehoka ũthamaki waku. Wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio, tweiga harĩwe tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Ikira na ngoro ciao, koro
wendete Theophilas TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ momomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilas Television, ona mũtũrũmĩrĩri we Theophila online member. Ngai akũrathime. Na we Theophilo television member, Ngai akũrathime. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no ũtũmi wa Ngai ũkũigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makĩria ma ũguo nĩ honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ batiĩ gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩrie njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ, kũrĩa Theophilas Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6, tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩ kũrĩa wathomaga tene, kũrĩ kũrĩa warĩ tene, na kũrĩ kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kũu matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe,
agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru ciriera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrutio kombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga, nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũretha Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩothingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo ũgĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio ciriera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũrĩ o ũtungata-inĩ wa Ngai witũ, tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ, no mũthĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe ũtugi-inĩ wa Ngai, wega-inĩ wa Ngai, kiugo-inĩ kĩa Ngai, tuigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũthagathagĩire. No mũthĩ ndĩrĩ nyiki studio, twĩna ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, na atũgĩrio nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Jesũ nĩ atindania nani, na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene.
Nĩngenete ti ũndũ wa kawaida ngamenya nĩ tha cia Ngai gũkĩra rũcinĩ ngiuga Jesũ nĩ mwathani, gũgatuka ngiugaga Jesũ nĩ mwathani, si kawaida. Nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩambarario. Karibu sana thĩinĩ wa ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũtirithio ndagĩka iria Ngai egũtwĩhokera, nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Nina nĩ ndĩna thayũ Nĩguo. na nĩ honokete. Amen. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akamenyerera mũno. Na ngakena nĩ tondũ wohonokio wa ihinda rĩrĩ. Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Amen. Na we mũthaka. Thank you. Wĩna rithi wa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai. Andũ aya nĩ athaka na mena thayũ wa Ngai na mena rithi wa Ngai. Nĩguo. Ngai witũ arotũteithia na atũririkane. Karibuni sana thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, akaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ naguo hwaĩ-inĩ ngoro yakwa nĩ ĩrĩkũrongoragia. Nĩ maandĩko nyonire rũcinĩ thĩinĩ wa page-inĩ yaku, atĩ naguo hwaĩ-inĩ kiugo kĩu nĩ kĩrathimire ngoro yakwa mũno, na ndaigua ndakĩka ũndũ ũngĩ na ndatĩa kiugo gĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Maandĩko mekugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa page-inĩ ya hwaĩ-inĩ, mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ, irĩ tũtirĩ mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ, raiga atĩrĩrĩ atĩ with my soul I have desired you in the night. No igua hwaĩ-inĩ ũtukũ ngoro yakwa nĩ ĩrĩkwĩriragĩria, nĩ ĩrĩkũrongoragia, nĩ ĩrĩkwendaga. Yes, but by my spirit within me I will seek you early. Ati nginya roho wakwa niĩ nĩ ndĩrĩkũmathagia we Ngai wakwa. Ĩkauga for when your judgments are in the earth, the inhabitants of the world will learn righteousness. Amen. Mwathani arotũteithia. Koguo nĩ ngũigua ngoro yakwa ĩgĩteithĩka rũcinĩ na ndĩra Ngai arogocwo nĩ kũririkana ngoro yakwa na kũmĩka wega. Amen. Atĩ rĩrĩa matuĩro maku macira, rĩrĩa marĩ arũka gũkũ thĩ andũ aku nĩ marĩthoma gũkorwo ũthingu waku ũrĩa ũtarĩ na ũrĩa ũhana. Ngai arogocwo mũno. Amen. Watũhe ũhoro wa igongona rĩa hwaĩ-inĩ, nĩ Isaia warĩtie ũhoro ũcio, na no ngwendaga twĩcirie ũhoro wa igongona rĩngĩ rĩarĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Na nĩ magongona mamwe ma marĩa andũ matahiũhaga gwĩciria ũhoro wamo, na nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa Jesu arutĩire arutwo ake igongona iritũ, na nĩrĩo ngwendaga twĩcirie ũhoro warĩo thĩinĩ wa Johana 13. John the Gospel, Johana Injili 13, 12:22, 1:2. Ngwĩciria nĩtwakinya ho ithuothe mahinda marĩa Jesu arĩ mũhuro wa riũa. Nĩ kwarĩ gĩathĩ gĩetagwo gĩathĩ kĩa Bathaka, na Bathaka yarĩtio mũno ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, gũcokerithia Maathani na Atiriri bũrũri, na nuthu ya mabuku marĩa Musa andĩkĩte, na gatagatĩ-inĩ ka mabuku maingĩ ma anabii nĩ marĩtie ũhoro wa Bathaka. Na kwĩ hĩndĩ tonakorwo na ũrutani ũcio makanitha-inĩ, ũhoro wa Bathaka netwaranaga na gũcina ũbumba, na ĩtwaranaga na magongona matiganĩte, magongona maritũ mũno. Ũhoro wa Bathaka ĩkoragwo ĩrĩ ya ruo. Bathaka nĩ igongona rĩa ruo, na igongona rĩrĩ rĩa ruo rĩrutĩkaga rĩrĩa kwĩna ũndũ mwega ũroimĩra na rĩrĩa kwĩna ũndũ mũũru ũroka. Ũguo maũndũ macio matitiganaga, mokaga me merĩ.
Mandiko maroiga atiriri thiini wa Johana 13 kwambiriria 1 na riri giathi kia Bathaka giatua gukinya Jesu nioi hingo yake ni nginyu oime guku thi athie gwe ithe witu na tondu niendete andu ake mwene aria mari guku thi ni kumenda amendaga nginya okirikiriro nitwanyitanira Jesu Kristo muru wa Ngai ri hindi ya Bathaka yatua gukinya ri we ni amenyire ihinda riakwa ni riakinya na no nginya ngiatigire ahaririria kanitha reke twambe tuhuthire kiugo kanitha no ni arutwo ake ahaririirie na akimenya kanitha uyu to ni ndathie ri na ni guthie ndirathie ri ngotiga moko-ini mao ngotiga moko-ini ma akiruta igongona na igongona riria arutire ri arutire igongona na moko make arutire igongona riake riria haririirie na riria arutire atumu kana arutwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niarikitie kumenya andu aria mendete tondu niamendete muno ri niarikitie kumenya ihinda ria kumatiga ni iki ni ikinyu ihinda riake ria kumagana ni iki ni ikinyu niho kiugo Bathaka kirokira na kiugo Bathaka nikirugamaga magomano-ini ma njira tondu ni hindi ya ruo na hindi ya kwamukira tondu mundu gwitwo no wagereire kana barabara agigatua Benioni Nirecho nona ni kwamukira kwa mundu gwitwo Jakubu na guthie kwa Lecho uguo ri na hau ri mundu gwitwo Jakubu kiugo kia Ngai kiugaga akigarura mwana ucio ritwa riu haha rutwo nao magitigwo ri matigwo na macenjerio ritwa riu matiga gutwika rutwo matwika atumu no ni hari wira uria marutirwo na moko ma Mwathani witu Jesu Kristo na magogona maria meruo maria njui thiini wa Biblia na ndirikitie gugithoma yothe ni igongona ria Bathaka na igongona ria giathi kia Mwathani ni mundu ringi arore Bathaka niki Arigo tugithoma uhoro wa Bathaka Bathaka taribio gitwo gutariria niki ungiuga niki tondu mandiko maroiga ni very clear na riri giathi kia Bathaka giatua gukinya uguo ni giathi kia haragiririo tariu kuri giathi kiharagiririo gigakorwo gikinene gukira kiria kingi uguo Ayahudi makoragwo na ciathi cia mithemba kuringana na imera na mahinda uguo giathi giki gia kuhariririo kia Bathaka giatua gukinya ni kiari na mehaririria makio na giathi kia Bathaka ni giakoragwo na maundu gikuite tondu kwagiaga nginya na ihinda ria guthie kwiyandikithia ni kwagia na maundu maingi muno bururi-ini tondu ni giathi kia Bathaka uguo Bathaka riria riritwa ria mehaririria tondu gukoragwo na anointing service ri ni igongona ria maguta ni gukoragwo na igongona ria giathi ni gukoragwo na igongona ria kuyukia ciana ni gukoragwo na igongona magongona matiganite uguo Bathaka ino ri yari yatua gukinya yari ya giathi gia kurianira na Bathaka ino ri noyo yathinjirwo ni Musa mahinda maria makuraga kuma Misiri nikio ndakwa ni Bathaka ni gutiga na kwamukira gutiga bururi uria ari thiini waguo na kwamukira bururi ungi mweru nitwanyitanira tondu no nginya hako hari two-way traffic na Bathaka ria yathinjirwo ni Musa ri acio merirwo methe kaburi ka mwiri uyu makaruge gothe ke mururuma na makarianarie na nyeni nduru tondu ni ihinda ria kuma ni ihinda ria gutiga na ihinda ria kwamukira bururi ungi mweru uguo Bathaka gikoragwo ari giathi kihariririe kirengetwo ndu fulani na ni rikoragwo riri igongona riruo tondu ni igongona ria muranagia ritiendaga uhinga ritiendaga maheni ritiendaga waganu ria muranagia na ni rio ria muranirie Judasi na atumwo ni rio ria muranirie Judasi na arutwo tondu agitigithukanio na akieherio ndundu-ini ya aria mendete Mwathani akieherio agitigithukanio na aria matuite matua ma kurumirira Jesu Kristo
tondu muiyuro wake meciria-ini waiyurite mbeca, ngoro yake yaiyurite mbeca, rurimi rwake akiaria ni mbeca, maguta ni mangiendio maheo ki athini. No arutwo tiguo, maiyuritwo ni wega wa Ngai na maiyuritwo ni utugi wa Ngai tondu ni marutitwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai. Uguo Bathaka ni giathi kia mwanya kiharagiririo kina lengo fulani. Mithenya imwe yeria minene twanamura kigogona-ini, makanitha-ini, muthenya ucio gatugirio. Tau gitu ni turicenjia Theophilus Church tutuike atiriri ni kurutana ritu rutani-ini hindi ya giathi ri andu othe marihumbaga nguo cia white. Bururi wothe ukamenya ati kanitha wa Theophilus wina giathi, athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mehumbaga nguo cia white. Uguo ni kurimenyekaga riria kuoneka nguo cia white, na bururi ukamenya na thĩ yothe ikamenya riria kuoneka na nguo cia white ikiambata, ukamenyeka kuria kwina giathi, kwina Bathaka ya muthemba wa mwanya, kwina giathi kia muthemba wa mwanya. Jikana ni twanyitanira hau ari na rithe witu uhoro wa Bathaka na yambiririe tene. Na Ibrahimu guthinjira Ngai ri gutietirwo Bathaka, no nie ni ndarora thiini wa thĩ ya kiroho ri ndimitaga Bathaka tondu ni Ngai kuingira kwa Ibrahimu na kuma, no gugitigwo kirathimo gitari kuo. Uguo Bathaka ni ri kirathimo na Bathaka ni ri hinya wayo na Bathaka ni ri uhoti wayo. Ungithinjira Bathaka andu uria yagiriire na break the bread uria yagiriire, ni kugiaga na ugaruruku bururi-ini, matura-ini, makanitha-ini, ona kuri mwiri uyu wa Kristo, ona kuri hekalu ya Kristo, kuri mundu niguo ndirenda kuga. Uguo maandiko magakiuga atiriri tucoke kiretwo na githungu pass over. Pass over ni ane kimuturire kiwi kiega. Pass over the ball. Kile kindu ni ane gitari nigetho wamukire kindu kingi kieru. Na no wamukire tau mundu gwitwo Judasi ri ari thiini wa Bathaka eriko, no ne yamutigithukanirie na muoyo ikimuikia gikuini. Tumenye atiriri eikagia mundu gikuini niki, eikagia mundu thina-ini niki. Igogona riri ungiriruta uteithitio ni roho wa Ngai nirio iguaga atungatiri amwe amakanitha mamwe mangirakara magaruraga nguo kanju. Ngucio no iguite riria mbembe cia kometio muthuri wokire agitwira atiriri tiga kumaka we bishop no kanju kugarura andu aya makuothe no ririkana ngikwira riu ni igogona, na ni igogona ria ruo, ni igogona ria thina, ria kurehe thina, ria kurehe ruo kana ria kurehe kirathimo. No ithuĩ Bathaka itu tungienda tumithinje ya kurehe honokio, ya kurehe ukuri thiini wa kirende kia Ngai na thiini wa kanitha wa Ngai. No tutingienda handu ikurehe gikuo. Gikuo ni mundu wicaragiria Bathaka-ini, tondu angikorwo ni wamuritwo ni Ngai gukorwo wi Bathaka-ini, tiga gutinda unyitanitie maundu maingi. Ikara Bathaka-ini, ikara kiugo-ini kia Ngai, ndukahenge kanitha. Ndiĩ kana twi hamwe. Tareke tucokere raini ya mbere tondu ngwiciria andu a Ngai ni twanyita uhoro wa Bathaka. Na riri giathi kia Bathaka giatua gukinya, Jesu niyo ihingo yake ni nginyu. Nuona ni giathi giatua gukinya, muthenya wa giathi ni watua gukinya, Jesu amenya ati haiya na tondu Bathaka ni wera kinya ihinda riakwa ria guthii ni iki nyume thi nyingire ikenero-ini. Uguo ni kuma na kwamukira, ni gutiga na kwamukira. Iyo niyo Bathaka, ni kuruta na kuoya. Na giathi kia Bathaka gigithinjwo uria kiagiriire kurutwo, kana igogona riu rikirutwo uria riagiriire kurutwo ri njira-ini ri rugendo-ini rwayo nigetha ukinye kuria Bathaka irathinjirwo ri ni gukoragwo na mageranio maingi muno, kigeranio kinene muno. Uguo ona gukinya Bathaka-ini iria akoragwo ari Ngai, akoragwo ari uhotani wa Ngai.
na rĩrĩ gĩathĩ kĩa Bathaka gĩatua gũkinya Jesu nĩyo ihingo yake nĩ nginyu oime gũkũ thĩ athiĩ gwĩ ithe witũ na tondũ nĩendete andũ ake mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ nĩ kũmenda amendaga nginya o kĩrĩkĩrĩro no nĩ wendo ũtarĩ na mũthia na nĩ wendo mũnene atĩ nĩ kũmenda amendaga nginya kĩrĩkĩrĩro ũguo na ihinda rĩrĩ Jesu Kristo arĩ na wendo mũnene mũno ono mũthĩ arĩ no rĩu gĩathĩ nĩ gĩakinya nĩ kĩaharĩrĩrio na athĩnjĩri Ngai nĩmakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ mũthenya wa gĩathĩ kĩa Bathaka no nginya gwĩkĩke ũndũ ũguo nĩkĩo macemanirie makĩmenya tondũ nĩ ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ ihinda rĩa gũthĩnja Bathaka nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita mũhonokia na nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita Jesu Kristo tondũ nĩ mkusanyiko twanyitanĩra Ngai arokũrathima amen tathikĩrĩria igue thĩinĩ wa raini ya kerĩ na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo nona ithuĩ nĩhambĩrĩria kũgĩa na njatũkano tondũ ũndũ mwega nĩ waharĩrĩrio tondũ gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ kĩaharĩrĩrio Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ aya arutwo Jesu Kristo rĩ ngũingĩra harĩ o tondũ Saitani na mbeca matirĩ ngũrani akĩmenya kũingĩra ũrĩa thĩinĩ wa ũrĩa mũkoroku nĩ mbeca tondũ Judasi ũyũ Mũisikariota ũmenye nĩ nyonaga crusade ciothe Jesu athiaga tondũ gũtirĩ crusade itakĩhothagwo tiga rĩngĩ nĩ ici cia mabũrũri-inĩ na matũũra-inĩ andũ matendagwo mahothe Judasi nĩwe wakorwo na kĩondo kĩa mbeca na nĩkĩo ũrona nĩ amenyerete gĩkabũ kĩa mbeca ũguo crusade ciothe na ta ici ciarĩ cia arũme 5,000 rĩ nawe wahotithagia ndendaga mũthako ndehokagĩra Petro ũguo Saitani akĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ wĩna ngoro ya mbia rĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ nĩwe ngũharũka na ndĩmuonie mbeca iria riragĩria ciĩho Saitani akĩharũka thĩinĩ wa Judasi nĩwona tiga icio nĩwona tũmaguta tũrĩa wigaga twendio tũheo athĩni mbeca ngũkũnengera na gĩkabũ thiĩ kanitha githĩ ndũraigua nĩguo maandĩko maroiga mũcukani nĩarĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo no nĩ tondũ nĩ iharĩrĩria rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka ũngĩkona kanitha ihinda rĩharĩrĩria rĩa kũrĩa gĩathĩ kũrĩ separation nĩ gũkorwo na separation nĩgetha ũtigithũkanio na arĩa Ngai atarenda na nĩ harĩ athure nĩ harĩ andũ athure matarenda kũigua ũrĩa mũrutani aroiga wanyita no tũgũgĩkinya hau toya mũndũ ta Simon Peter ndarehe hau na tũtakinyĩte hoi nĩgetha ũnyite nĩwona roho mũũru nĩ wakora mũndũ ũgwĩtwo Judasi wa mũrika na arika gũtuania gũthiĩ gũkunyanĩra mũrũ wa Ngai nake Simon Peter gũkũ aroiga atĩrĩrĩ tondũ no maandĩko-inĩ maya Jesu ambĩrĩrie gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmwĩra niĩ ndũngĩthambia nyarĩrĩ na ndũgathambia nyarĩrĩ orĩ no ũcio rĩ nĩ wa muoyo-inĩ nĩ kũrĩ andũ maragia na makoiga no nĩ athure na nĩ amũre no warũnga mũndũ ũcio wamũcokia raini rĩ agacoka raini Jesu akĩmwĩra wona ware na akĩmwĩra akĩaria ũru Petro akonĩ gwĩthambia nyarĩrĩ thambia mũtwe nginya na moko na mwĩrĩ wothe nĩwanyita no tondũ nĩ wotha maki-inĩ rĩ ndarathinĩkanio tondũ nĩ wotha maki-inĩ rĩ na nĩ kuogorogora rĩ roho mũũru ndũrahota kũataki Simon Peter tondũ nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ mwamũre mũndũ ũyũ ti gwĩtua aretua mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai no rĩ tũgũgĩkinya hau atĩ na hingo ya kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nake mũcukani arĩkĩtie gwĩkĩra Judasi Mũisikariota mũrũ wa Simioni ngoro ya kũmũkunyanĩra anyitwo nĩtwanyitanĩra hena ũndũ kwendaga kuga nĩ ndaigua wahũmũka nĩ kũmaka nĩkĩ atĩ twĩ haha metha-inĩ
turariana taruga turarianira na are na ride wito are maturoreire turarianira na inyu kiugo giathi tondu ni mwiri wa Yesu Kristo niguo turariana tukanywa kiugo giake no baadhi ya acio tui metha-inĩ rĩ kũrĩ mũndũ waharũkwo nĩ roho wa Saitani, nĩ roho mũru. No cio waharũkwo nĩ roho mũru rĩ athiaga kũneana kĩrĩa kĩamũre. Koguo nĩkĩo kanitha mũtungatĩri ruta wĩra wa gũcokeria ũkaumĩra mũtungatĩri ũngĩ ũtiganaine nake nĩ kũmũrĩa aramũrĩa mbeca agatonywo nĩ roho mũru. Nĩ roho mũru. Roho cio mũru rĩ nĩ tũthomete na andũ a Ngai na no wĩiguĩte ũhoro ũcio tũgĩthoma thĩinĩ wa kũrĩa Jeremia. Jeremia rĩ arathire ũhoro wa gũtahwo kana wa kũrindũrwo kwa mabũrũri marĩa agwetete mĩaka 70 hakiumĩra mũnabii ũngĩ wa Ngai mũhonoku akiuga hĩti mĩaka 70 mũgũtahwo mĩaka ĩno na akĩribacaika na akĩrũmĩrĩrwo na rĩu Hanania aya nĩo mararũmĩrĩrwo na nĩo methi ũrĩa Ngai oigĩte makagarũrania makoiga tiguo. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marahunjia ũhoro wa grace na ũhoro wa prosperity, no nawe ũraria ũhoro wa andũ merire mehia na marute wĩra na moko mao nĩgetha marathimwo nĩ Ngai, na Ngai arathima wĩra wa moko maitũ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoerwo wone karamu gaka ũtathũkũmĩte. Karamu gaka nĩ ũthiĩ ũite thigino wĩmĩrĩ ndirango ũthiĩ ũkagũre ũkarehere kĩgongona, kana ũthiĩ ũgethe nguo ĩno tarĩ ti kũheo hetwo nĩ thigino ũitĩte. Nĩkĩo ũrona ahunjia angĩ marahunjia ũhoro wa grace na ti njũru grace. Ngai nĩ egũtũteithia na njĩrire andũ aya atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũmahitha ũndũ tondũ nĩtuonete mĩgamba nĩ mĩgũthe na ĩkainaina. Ũguo gũtirĩ na kuga mĩgamba nĩ mĩgũthe na ĩkainyaina rĩ nĩ kuga ũthamaki nĩ mũinainie, na ũthamaki wa nainainio rĩ ndũrĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra rĩngĩ. Either you take it or you leave it. Mĩgamba rĩrĩa ĩkagũthwo yenyenye nĩguo Jeremia oigĩte mũndũ ũrĩa ũkũhota kwĩribaribe tondũ angĩkorwo ng'aragu ya gũtha thĩ ĩkainaina, nyoni imenyaga mahinda macio ma gũthama, ikamenya gũkũ tũtirĩ na mũcere tũtirĩ na bũthi, igathiĩ thũngũrũrũ. Nyoni icio inya mũrwaru, thũngũrũrũ, cũcũ wa njoka, ndirahũgĩ, ikamenya mahinda macio ma gũthama tondũ bũrũri nĩ wainainio nĩ ng'ara magathiĩ. No andũ a Jehova matirũmbũyagia matuĩro macira wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha haya na tũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Maandĩko maroiga atĩ tatũthomere raini ya gatatũ. Raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu agĩka atĩrĩ akĩmenyaga atĩ ithe witũ nĩ amũnengerete maũndũ mothe, agĩkĩmaiga moko-inĩ make, agakĩmaiga moko-inĩ make, na atĩ kuma nĩ oimire kwĩ Ngai, nĩ oimire kwĩ Ngai na nĩ gũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Jesu nĩ amenyaga nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ rĩa gũcoka ũthamaki-inĩ wa ithe, nĩ ahingia wĩra, nĩ aruta wĩra. Na haha ũmenye atĩrĩrĩ nĩ ngerekano ĩrahinga thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Malaki na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Tondũ andũ rĩrĩa mathire magĩikio mũgũnda makĩgwatĩra mũgũnda tarĩ wao, makĩnyitĩra mĩmera tarĩ yao, matũmĩrwo ngombo iria ikamarore macinyitaga magaciĩka ũru. Mwene mũgũnda akĩona reke ndũme mũriũ wakwa hihi mahakũmũconokera, nĩguo kĩo Ngai kiugaga. Nao mamuona tondũ nĩ ahanania makiuga ũrĩa mũriũ ũrĩa ũgatuĩka mũgai ũyũ tũtingĩmũtigia, makĩmũraga, makĩnyita mũriũ wa mwene mũgũnda magĩka atĩa, makĩmũraga.
So uguo hari ni kuhariririo gwakuragwo kwa mũriũ wa mwene mũgũnda, na nĩ arataũkwo na nĩ aramenya maũndũ mothe nĩ maigĩtwo moko-inĩ make nĩ Ngai, hinya wothe nĩ waigĩtwo moko-inĩ make nĩ Ithe, ũhotani wothe nĩ waigĩtwo moko-inĩ make nĩ Ithe. Githĩ tiguo kiugo gĩatwĩra? Na nĩ amenyaga niĩ ndoimire kwĩ Ngai, niĩ ndoimire kwĩ Ngai, na nĩ gũthiĩ egũthiĩ o kwĩ Ngai. Maũndũ mothe agĩkĩmaiga moko-inĩ make. Maũndũ mothe akĩmaiga moko-inĩ make, na nĩ aramenya kuma nĩ oimire kwĩ Ngai na gũthiĩ egũthiĩ kwĩ Ngai. Ũguo ona arĩa me mĩgũnda-inĩ, anabii, asadukai na andĩki marũa arĩa maretwo mũgũnda maramate, nĩo mena thĩna, tondũ ũgacoka ũthamaki-inĩ wao. Jesu Kristo acoka ũthamaki-inĩ wao, mũrũ wa Ngai acoka ũthamaki-inĩ wao. No nĩgetha acoke no nginya hagĩe na gĩathĩ, no nginya hagĩe na gũcokanĩrĩra, tondũ manto nĩ neanagwo. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa mũndũ ta Elisha atigĩire gũtungata, we atigĩirwo nĩ Elija, kana ti Elija wamũtigĩire, akĩmũnengera nguo yake ya igũrũ. We Elisha atigĩire ũ? Roho wa Hanania, roho wa Judasi waingĩrire Gehazi, niwe warĩ atigĩrwo manto yorithi na ũthĩnjĩri. Akĩhĩtithania hani na kũrũthĩrĩria ngũrũri ciothe cia Naamani. Ndũhi ĩrĩa Naamani akuĩte nĩyo yatũmire Gehazi akamis manto ya ũnabii. Na nĩ irio cia rũiga rũmwe. Nĩ irio cia rũiga rũmwe. Na thahabu ngĩkaigua andũ aragwĩtwo thahabu nĩ mbeca nyingĩ. Tũcekeri tũigana ũna. Tũbeca tũnini tũingĩ. Rĩu manto ĩrorete kũneanwo, na kanitha wahandirwo moko-inĩ maitugĩ 12 na 2. Judasi agĩthenga, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No na andũ aya mateithĩtio nĩ roho wa Ngai, ona othe tũtigũkinyĩte hau, magĩcagũra mũndũ wa replace Judas immediately. Ũguo ũthengagio wĩra-inĩ wa Ngai. Ũreplaceĩtwo. Tiga kũngenia ona nogete. Nĩkĩ? Ũthengagio gũkĩmenyekaga ng'ania nĩ gũkaroka ũgathengio gũkagathĩkwo. Tara mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Silas yoimire kũ? Silas ndoĩkaine kũrĩa oimire. Mũndũ ũrĩa warĩ raini-inĩ na ũrĩa wahoyaga gũkaiguo nĩ Baranaba no akĩmiss nĩ tondũ wa kũ-entertain Johana Mariko. Johana Mariko arĩ na tũindo, arĩ na mbeca, arĩ mũndũ mũtongu mũno, nĩguo maandĩko moigaga. No nĩ atiganirie Paulo hĩndĩ ya thĩna. Johana Mariko hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya makanitha ma Paulo kũhingwo, Johana Mariko akiumĩria akiugaga kanitha kaba Johana Mariko agĩthiĩ akiuga hatirĩ wĩra, amenya Paulo makanitha make nĩ mahingwo na nĩ anyitwo. Na Johana Mariko na mbeca atigĩrĩire anyitwo, na githĩ Johana Mariko ndangĩahũthĩrire mbeca icio ciake gũthiĩ kũmũruta. Johana Mariko rĩ nĩ anene arĩa mendaga kũgũra anointing. Yes, nĩ arĩa marũgamaga ithenya-inĩ rĩa Mika thĩinĩ wa Tĩri 17 atĩ no mahote kũhaka thĩnjĩri Ngai yothe maingĩre gĩkabũ-inĩ kĩao kũrwaga gũtuĩka gũthĩinĩ witũ. No anyita. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũndũ gwĩtwo Silas, Ngai arekagĩrĩria anointing immediately, na gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ hagĩũka kĩhangĩrĩtwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo Paulo atigirwo ika, ndarĩ mũndũ wa kũmũrora. Moko make nĩmo Ngai amũrire. Agucirie Silas hau akĩmũigĩrĩra moko. Johana Mariko manyitanie na Barnaba na magĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha na makĩeheria Paulo ũcio. Meri riba usia kanitha.
Mary nĩkwambĩrĩria kanitha nĩngenda kũmona ndakinya kuona John Mariko namba ndĩmoria ciũria igĩrĩ na nĩguo Paulo marutĩte wĩra mũritũ na Baranaba marutĩte wĩra mũritũ mũno no hinda rĩa kumĩra Baranaba akĩgũthwo nĩ ũkoroku maendigeikio korokoro ũre ũmunye gĩbaũ na rĩu mũrata witũ ũrathengirie kĩbaũ gĩa Theophilus Ngai amũteithie akimunye kĩbaũ ũtukũ Friday ĩyo gwatangathwo Theophilus nĩ ya diregesto akĩeheria kĩbaũ acio rĩu nĩ Johana Mariko na Baranaba magĩtiga Paulo ika Paulo tiga gwangĩti Ngai itũ nĩ Ngai na rĩngĩ magĩetha kaba ũtukũ ũcio na rĩngĩ magathiaga gwetha kaba ũtukũ ũcio mahangaga ũtukũ na mũthenya Paulo atigire ika Ngai nĩ Ngai no rĩu moko namo ma Paulo nĩguo gũkwĩraga makĩamũrwo nĩ Ngai magĩathĩrĩrio anointing ahutirio mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ tondũ Silas ti kũharĩrĩria harĩrĩirio aharĩrĩirio nĩ Paulo tondũ nĩguo bataranaga mũndũ gũtungata no gũbataranaga mũndũ koguo mũndũ ndakae kũmaka atĩ nĩ atigwo Johana Mariko na Baranaba nĩ mathiĩ matikanakomakia tondũ Silas akagucio hau arabu nĩ kĩgio tondũ me kabainĩ yaku nĩ tondũ wa mbeca na anointing yaku nĩyo methambaga nayo makanyua makarĩa magaka manyũmba nayo macoke mone nĩ yatingithwo megũthiĩ gwetha anointing ĩngĩ gĩtagwo kĩrĩndĩ Silas yetirwo hau gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩkĩo iguaga no mũthĩ ũyũ wetagwo Paulo na Sila Baranaba agĩthiĩ na kũu na Johana Mariko magĩthiĩ na ũtonga wao na kũu na nĩ Ngai mũnene o mathire kũhunjia arĩa arangania nĩ au tĩmamunye ibaũ wee mũndũ ũrahotwo na ũmunye thutha ũrahotwo rĩ tondũ andũ makometĩkĩtie atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai agerere highway handũ hathaka atũre hau tondũ tũtirĩ twetĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ warekereria magerio moko-inĩ maitũ wanyita ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe moĩ mũndũ wa Ngai abatiĩ gũkorwo enywe no magerio maritũ na ruo rũnene rũhĩtũkagĩra moko-inĩ ma andũ a Ngai koguo nĩ ihinda rĩa gũkanwo nginya nĩ andũ anyu haiya tarĩu niĩ gwitũ rĩ horirwo thimũ mũno konyuo wĩ mwega mami wa kĩgongona nĩ tũkiuma nĩ ithaka rũmũthĩ na kũmĩrĩria mũno na kũhoera thikũ icio nĩ nyingĩ rĩu haha no tore Petro umĩrire ĩndĩ ya Jesu rĩu Petro kumĩra rĩ wambe menye makinya haha ũnyite mũno makinya ma Paulo nĩ momĩrĩru na kũrĩa guothe arangaga Jesu atwaranaga nake no ririkane Petro no uririkane Jesu nĩ arĩtie kiugo na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka tondũ wa ũgĩ ũrĩa warĩ na Petro Jesu akĩmwĩra nĩ harĩwe Petro tondũ nĩwe wakinyire nginya harĩa arutwo arĩa angĩ othe matakinyire Petro marambata na Jesu kĩrĩma nĩ kũhoya marahoya Jesu akoimĩrĩrwo nĩ Elijah na Musa na Petro ndamonete agathiĩ akĩara Mwathani Ngai gũkũ tũrĩ nĩ kwega nĩkĩ nĩ twake ithũnũ ithatũ gĩaku kĩmwe na kĩa Musa kĩmwe na kĩa Elijah kĩmwe ona ndeĩkĩrire handũ na agĩkena na Musa maandĩko moigaga na agĩkena na Musa na Elijah na marĩ akuũ hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya ũyũ nĩ Musa
Ũguo ũcio nĩguo Ngai arabatara atũhe. Ũyũ nĩ Elijah, no ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai wĩ gatagatĩ. Maroho ma ndungata cia Ngai makĩarahũrwo. Ngai witũ nĩ Ngai, gĩtũthiĩ na mbere. Haya, thĩinĩ wa Johana 13 na rĩu twathoma mweri wa gatatũ. Verse 4 ikaiga atĩ agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, akĩoya gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero. Gĩtambaya kĩrĩa rĩu egiragia nakĩo tũkiuge thigino. Na gĩtambaya kĩu rĩ, rĩu ndangĩoire Jesu Kristo rĩ, ndangĩoire ebodi. Haha nyita mũno, tondũ ebodi nĩyo yehotoragwo njohero, na ebodi nĩ mũcibi, na nĩ kuga authority, na ebodi nĩ itaga thakame, ebodi nĩ ũraganaga. Tondũ ta rĩu ũngĩtuĩria Daudi rĩrĩa thũ ciarahũkire akĩoya ebodi akĩyũha, nĩ njoragano yagĩire. Ũguo nĩ ĩragwo nĩ ta mũcibi wa ngoma, na nĩguo maandĩko moigĩte na matihĩtagia. Ũguo rĩ, Jesu wĩyoire gĩtambaya, na gĩtambaya gĩkĩ eyoha rĩ, nĩkĩo kĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩremba, agĩkĩhotora njohero, tondũ nĩkĩo athambia arutwo nyarĩ nakĩo. O ehotorete korwo twĩ nakĩo nĩ ingĩakuonia, ehotorete njohero, athambia mũrutwo amũthambagia. Ũguo nĩehotorete arutwo ake njohero-inĩ yake, amaigĩte authority-inĩ ya mũcibi ũyũ wa gĩtambaya gĩkĩ. Tondũ gĩtambaya gĩkĩ twathoma hau kĩanda nĩtũkũigua, ehotorete athambagia arutwo nyarĩrĩ akamagiria na gĩtambaya kĩu, ehotorete njohero. Ũguo nĩ authority erekagĩria magũrũ-inĩ ma tũmũ, na authority ĩkagĩrwo njohero. Nĩ mũthiori, Mũgĩkũyũ wĩtaga mũthiori, atĩ tweyoha mũthiori tũiga rũgendo rũrũ nĩtũkũrĩkia. Kwĩyoha mũthiori ũminaga gũtua matua, nĩ watua matua mega na marũmu, na wĩyohagwo nĩ anabii na athĩnjĩri Ngai. Mũrĩithi mwega ehotorire gĩtambaya, nakĩo gĩkĩruta wĩra tofauti ũkĩranĩte na wa ebodi. Tondũ ũyũ rĩ, ebodi no igua nĩ ya mbara, ebodi nĩ igua nĩ ya kwĩnyitia mũthiori, nĩrĩa kwĩ ng'aragu. No gĩtambaya gĩkĩ eyoha, kiugo kĩa Ngai kĩroiga na kiugaga nĩkĩo arĩhura nakĩo arutwo ake nyarĩrĩ. Ũguo nĩkĩo arĩrekereria authority nakĩo. Twanyitanĩra. Na gĩcoka kĩruta nguo yake, arutire nguo yake ya igũrũ akĩmĩiga thĩ nĩkĩ? Nguo ya igũrũ nĩ gĩthii, nguo ĩrĩa yaurire nĩ nguo ya ũthĩnjĩri, nĩgetha yamũkĩrwo nĩ arutwo. Aha ndigi over ũthĩnjĩri wa thĩ. Ndũĩ Jesu ndarĩ na mũthĩgi ta ũrĩa tũkoragwo naguo. Jesu nguo yake ya igũrũ, na nĩ kũhĩndĩ gĩtũraragia ũhoro ũcio ũkanjũragia ũguo nĩ atĩ arĩ ndĩarĩ na rũtumo, nĩ ta kĩndũ gĩa kũmbwo yambĩrĩirie na igũrũ gĩkarĩkia na thĩ. Na ndagĩria gũtarĩria mũno ũhoro ũcio, no ranjũria ciũria nyingĩ mũno nginya ũratũma theke. Nĩ kanjũ ĩtarĩ na rũtumo, na nguo ĩno ya igũrũ, ũmenye nguo ĩno arutire nĩyo yaigĩrĩirwo gĩthii-inĩ Herode gĩa kĩnyũrũri. Gĩthii nĩ kĩhuruto gĩkĩ wonaga twĩkĩrĩte gĩthaka wakĩiga ũguo. Tondũ Jesu aingĩra kwa Herode atũngirio kĩnyũrũri, reception ya kwa Herode yarĩ kĩnyũrũri, akĩmũhumba nguo ya ũthamaki wa Herode akĩruta gĩkuo gĩake kĩa igũrũ, akĩhumba Jesu Kristo, no akĩambĩrĩria kwaria ciugo cia kĩnyũrũri. Wĩ mũhoro mũthamaki wa Yahudi, atĩ nĩ ũringaga ciama, atĩ nĩ ũragũraga. Ũguo nguo ĩyo ĩgĩtuo nguo ya kĩnyũrũri, na nĩkĩo wonaga athĩnjĩri Ngai makĩhumba gĩthii kĩu no gĩkũnine, tondũ nĩ kĩnyũrũri na nĩ ĩkoragwo ĩtĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai ahumbaga nguo ya kĩnyũrũri, ta rĩu iria ũcambĩte thĩ yothe nĩ nguo ĩyo ya kĩnyũrũri, na ndũngĩhumbwo nguo ĩyo ya kĩnyũrũri ũtũũre ũtĩĩkĩte.
no nginya kurigeaga na magesha na no nginya uricambagio ni nguo ya kinyururi na ungihumba nguo ya kinyururi kigongona kihumbe nguo ya kinyururi nikimenyekaga uyu ni Ngai anyita uguo kinyururi giki kiahumbirwo Jesu Kristo ni Herode nguo ya tondu ni yahutanitie na nguo yake ya iguru ri no nginya angiaurire nguo yake akimiiga thi akioya tama akihotora ucio muru wa Ngai ndikane turanjitanira ndo Ngai so powerful yes ndaru menye nona ni alitaguo cio thamaki wathi iria nyururagio nacio na iria humbitwo ni Herode gitambaya giki ehotora njohero nikio kanitha uyu ni tama wa kanitha uyu ni tama wa ruogi no ruto matikuhutio handu hangi ni gitambaya kiu ni nyariri ati kuria guothe murithiaga tondu to nginya muriendagwo ni ndamuhura thiini wa ritwa ria Ngai muyu na Ngai roho mutheru to nginya muritiagwo ni ndamutuma githaka kuri njui ndiani no itikamwihia ona mungikanyita tung'auru tutikamuria na akamahura koguo arathagira maguru maya marutagirwo igongona marutagirwo igongona riruo muno na igongona ria goro igongona ritangihota kurihika tondu ni igongona riake ria mwisho kurutira arutwo na igongona rionekire no hindi iyo rikirutwo ri andu monaga tari itheru anyita na andu monaga ona nithiro na Petro ni arehe itheru ria kanitha ari njuka rama njuka ni ndigutha ni ndu gathambia maguru ori no akiuga uguo ngoro-ini yake ri ni atiite mwathani ni kuri andu maragia uria kanua karoiga gugakorwo niguo ngoro iri Petro ni ari na ngoro njarie muno na mwathani uguo ndangiatwirirwo na nikiacokirie raini haraka nikio Ngai oigaga ni thuthuragia ni nie Ngai uria thuthuragia ngoro anita uguo ngoro ya Petro ya thuthurio ni endete mwathani na ndiari na uru riu onaga mwathani ndagirire kumuthambia we ni wagirire kumutha onaga ndakinyite level-ini iyo ya guthambio teke tuigue wira wa gitambaya kiu kawama kamwaro ithe witu ni gwiciria uhoro uyu ati agiukira aumire metha-ini metha-ini ri marianagira na arutwo yes agithi akiiga nguo ciake iria cia iguru thi akioya gitambaya gia kwigiria agikioha njohero nginya eherire metha-ini tondu metha ino ri ino hinga tondu ndarenda metha igutongorio ni mbeca na Judasi ha hau roho wa hinga wi hau na wara na maheni tondu Saitani ni kurika arikire Saitani ni kurikia arikirie kuingira kwi Judasi nikieraiga araga metha kimenyaga ari imeho koguo nimenyaga ari maita maya meri tondu thiini wa arutwo keri na ari maita meri Judasi naya ngä 11 na riu arutwo umenye aya 11 ri arutwo ri umenye ni hekalu ya Ngai na Johana wa kuguririo o uyu Johana mwendwa tondu wandikite kuguririo oigire aruthiririe iguru onire hekalu ici igire hekalu igire tu akiona Jesu Kristo ariwe hekalu na akiona Ngai ariwe hekalu iri ingi uguo we woyagwo uingirio hekalu-ini icio cieri ugatorania na Jesu Kristo nikio mirino itu itagwo hekalu ya Ngai no ndikinyaniritie ithimi cia gwitwo hekalu ya Ngai ni tondu wa uhinga ni tondu wa waganu ni tondu wa maheni we niwe uikaine ta hekalu ya Ngai Ngai uria wi iguru Ngai uria we mwene hekalu na niwe hekalu ndoi Theophilus ni nioi oi githire oi wangari oi ndungata ici na ngĩtwĩraga andũ amethomera maandĩko tondu igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe gathiĩ ndini iria ciĩ kũu hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha manyite nĩ hekalu Jehova Jire na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwanyitanĩra ũguo Jesu nĩ gũkĩra okĩrire metha-inĩ
gukira metha-ini ni kuga atiri ni ndatiga mothamaki mothe mathi, ni ndatiga ngumo na gitio, ni ndokiriria metha cio thamaki, metha cia itonga, metha cio hinga. Akioya itamba yake yo turi bathaka-ini Ngai arotuteithia. Nikiugire haria bathaka ni gutigithukania, ni gutigithukania, woe utige, utige woe, twanyitanira. Bathaka ni gutigithukania. Mundu eyuri to ni uriaga bathaka iyo, ni wega mundu eyuri kana ni utuite matua magu kana hana Judasi. Wina muru wa Ngai metha-ini, no wi mukunyaniri wa mwiri wa Yesu Kristo. We ni uthogoragira mwiri wa Yesu Kristo, niwe uthogoragira hekaru cia Ngai, tondu we wi hekaru, ni ndi hekaru, ya ni hekaru. Ngai aroturirikana na kuria matu-ini hekaru ni cigana? Ni igiri, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, na nicio Johana onire, ndonire kindu kingi. Uguo tutiriho kuruirira makanitha, twiho kuruirira kiugo kia Ngai, twiho kwaririria mwiri wa Kristo. Kanitha irwagirwo ni athinjiri Ngai aria mwiri na thakame ni undu wa kuria na kunyua na kuiga mithitho mathanduku-ini ma Ngai. Ndia guthomeire thiini wa Thamaki 12 uhoro wa ithanduku karimu kaigagwo ga guthie guikia mihothi ya Ngai. Icio ni cia athinjiri Ngai marangiraga. No muhonokioka agituika hekaru iria nene, na nikioigire ino yani no ndimithari na mithenya igana 3 maiguire uguo makiambururuka. Ni uramenya Jesu aroigire no atharie hekaru na thikũ 3, na ririkana na no menya muthigiti ucio igana no atharie na thikũ 3 ni uriku wakitwo ni Solomon miaka mingi muno. Maririkana history yagu wakirwo mwaka wa mbere, wa keri, wa gatatu, miaka mingi acoke igate kutharia na thikũ 3 tondu matirataũkwo. Arari uhoro wa hekaru we ithario muthenya umwe, muthenya wa gatatu iriuke ithiro kiro-ini ria cira, ithio thamaki-ini wa Ngai na ikare guoko-ini kuorio kwa Ngai. Tuthomere hau hangi in verse 5 Johana 13 twi muhari wa 5. Agicoka agikira bakuri mai, akiambiriria guthambia ruto nyarire, akimagiragia na gitamba kiu eyohete. Koguo ndakiohorire so keri kiraihu ni musifire wona atungatiri magikate muraihu, nikio kwa we muraihu nginya kuria thi. Ndakiohorire akiambiriria guthambia ruto nyarire, akimagiragia na gitamba kiu eyohete. Guthambia nyarire umenye rire tigogona ria mbere thiini wa kirikaniro. Iburaimu niwe wa mbere kuruta igogona riri na thambirie Ngai, return to the sender. Luciaro rwa Iburaimu rukigarurirwo muturire, uthamaki wa iguru waheirwo mai kwa Iburaimu withambe maguru, na Iburaimu akira Ngai ikarathi haria gitina-ini kia muti ni mugandi wambe ugwamuke ni kuhumuka. Magithamba moko, magithamba nyarire tondu niguo wari mutugo wa Isiraeli. Na tondu Jesu okite gukura mu Isiraeli kuri watho-ini wa Roman Empire, tondu wa mahatagiriria muno, akimenya ni egucokia uhoro kuma kiambiriria uhoro uria watari. Ngai agithambira kwa Iburaimu, na ruciaro rwa Iburaimu rugithambio ni uthamaki wa iguru. Na niruo ruriko
Oh, in Old Testament. Yes. Ngai atonyago Ibrahimu ni gwithambe thambire akirwo erihure Erihũre maĩ mwĩrihũre rũkũngũ na mũikare thĩ harĩa gĩtirĩrĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi nĩgetha mũgwamuke mũhurũke nĩgetha mathondeke na in New Testament Jesu niwe wathambirie arutwo ake. Metheno Ngai aikarĩire kwa Ibrahimu nĩyo Jesu ehereire nĩgetha kanitha ũgacĩre na nĩgetha wĩra wa Ngai ũgacĩre. Nĩwanyita hau kana njokerera rĩngĩ na ndikanoge mũrũ wa ithe witũ tondũ hanga Johana Mariko no ndigũtigĩte nĩ ndigĩte. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ta wĩcirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo nĩ harĩ mũtumia ũgĩthoma Mathayo 18 warĩtie ũhoro wake mũno na nyendete mũtumia ũcio mũno. Maandĩko moigaga arwarĩte ihu rĩa mũthuthuma no hetwo nĩ Saitani mĩaka 18 akĩingĩra thunagogi ĩrĩa Jesu ahunjagia. Jesu amuona akĩmenya ũyũ nĩ witũ tondũ maandĩko moigĩte mwarĩ wa Ibrahimu. Ũyũ no ũthamaki witũ. Ohorire mũndũ wao kwĩ mũthenya wa Thabatũ, Ayahudi makenegena, athĩnjĩri Ngai makenegena, Asadukai na andĩki marũa makenegena na magĩikia mĩgambo mĩũru kũrĩ acirika atĩ ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũyũ. No Jesu akĩrũgama akiuga ũyũ nĩ mwarĩ wa Ibrahimu na Ibrahimu nĩ atugĩte Ngai. Karingithania mũtumia ũcio na nyina wa ariũ a Zebedi ũrĩa wathire kwĩra Jesu Kristo ũmũikaraga mwena wa ũrĩo no mwena wake akĩmũribi kũmenyagai ũrĩa mũrahoya to ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũgaikara mwena wake wa ũrĩo. Taririkana mũtumia wathire kuga honerio mware Jesu akĩmwĩra ti wega kuya mũgate wa mwana wĩkĩrie ngui. Ũguo nyũmba ya mũtumia ũcio kĩhumo gĩake nĩ arogi nĩ Afilisti nĩgetha ũnyite wega nĩ Mũmisiri na Jesu okĩte nĩ tondũ wa Isiraeli. Ũhonokio wokire kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ waregwo kũrĩa watwarĩtwo. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo ndarĩ ahonerio mwarĩ no kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩnyihia akĩmwĩra noguo mwathani no na ngui rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Jesu akiuga atĩa ĩkwo o toguo wĩrirĩirie ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe kũrĩa atũmĩtwo no na gũkũ nja nĩ iyũkio. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩ gĩtambaya gĩkĩ gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero. Ũcio nĩ ũhoti, ũcio nĩ mwĩhotoro wa njohero. Nĩ mwĩhotoro, ane wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo. Ũmenye mwĩhotoro wĩohetwo nĩ Jesu Kristo nĩguo gũtũma magũrũ maya matũmwo maingĩre kwa mũthamaki Nero, maingĩre kwa Herode, nĩguo gũtũma mahote kũingĩra kwa Pilato. Twanyitanĩra na Kaisari Augusto. Athamaki acio othe makĩheo hinya no makerwo mũkirĩrĩrie nginya rĩrĩa ihinda rĩgũkinya. Gĩathĩ gĩkĩ mararĩa haha nĩkĩo gĩatũmire magatũngana Jerusalemu nĩgetha Roho Mũtheru oke thĩinĩ wa tũmũigĩre. Igongona rĩrĩ nĩrĩo rĩramaririkania na nĩtũigĩte atĩrĩrĩ nĩtũrĩthiaga fellowship Jerusalem nyũmba ya igũrũ kũhoya tondũ Jesu athiĩ nĩ mahurunjũkire. Nĩtwanyitanĩra. No igongona rĩrĩ kĩmaririkania na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Mathayo 18 atĩ ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikana. Gwĩkwo nĩgetha maririkanage Jesu Kristo makĩririkane tũbatiĩ gũtũngana. Roho wa Ngai akĩmakora
makiririkana maguru mao na nemekire hinya matietigirire Ayahudi rĩngĩ matiametigirire hĩndĩ ĩngĩ nĩtwanyitanĩra ũhoro wa gĩtambaya gĩkĩ gĩa kwĩgithia agĩkĩoha njohero agĩkĩra maĩ bakũri akĩambĩrĩria gũthambia arutwo Nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete ũguo gĩtieherire njohero ta ũguo waiga tathiĩ na mbere na hau hangĩ 6 kaiga gĩkinya he Simeon Peter nake akĩmwĩra Mwathani ũkuga ũthambie Nyarĩrĩ we nĩkĩo wagĩthoma hau na hinya ũguo ati ũkuga ũthambie magũrũ we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo nĩaregete gwĩkĩra make bakũri no bakũri yarĩ ĩmwe tiwe ndiuga atĩrĩrĩ to mũndũ agĩthiaga toro nĩgetha ũkĩoe kũgũra ũrĩa tũgĩthiaga rĩ ũgaikia maĩ-inĩ we Simeon nĩaregire aregaga nĩ rĩrĩ nĩ kũimagine nũ ũramũthambia nĩ kwĩnyihĩria mũhonokia no menye Simeon Peter nowe woigire werire mũthamaki Nero niĩ mũtikanyambe ta Mwathani nyambia inĩnamĩtie mũtwe bũrũri ũcio ambĩirwo wainainire wothe ũkĩgĩa na gĩthingithia ũkĩgĩa na sheka ta Jesu Kristo tondũ ũrĩa endete Mwathani Ngai wake wendo mũingĩ akona ndũbatiĩ gũthambia Nyarĩrĩ we nĩkĩo ũtũmaga wona nĩ kũrĩ andũ mendete ndungata cia Ngai mũno atĩ mũndũ ũcio akĩaria nawe nĩ ta mũthigari tũgaga tondũ twĩroragĩrwo nĩ thigari nyingĩ na Ngai amarathime mũthigari no mũthĩ ũyũ na mũrĩ aira na nĩ ũkũnjĩra kana nĩguo we ũĩ nĩ ndĩramenya wĩ mĩtambo-inĩ angĩhũrĩrwo thimũ no na gĩikarĩte thĩ na hũrĩrwo mũnene wake yes apande na akarũgama yes sir yes sir yes apande na rĩngĩ ũramũhũrĩra thimũ Mombatha apande na kĩ haha Nyĩrĩ gĩtĩo kĩu wow kũu nĩ kuombe authority nĩ kuombe authority abande aya rĩ nĩ makoragwo matĩte mahiga marĩa wonaga mekĩrĩtwo gũkũ scales na mũndũ ũcio atĩaga nginya kĩraũni na nĩ njĩraga wa Kenya ndũkanaire kĩraũni na kĩraũni kĩ mũtwe ti mabati kĩraũni kĩ hinya kĩ mũtwe kĩraũni kĩ mũtwe kĩ hinya no gĩtharie bũrũri na ithaa rĩrĩ kĩ mũtwe no kĩoima mũtwe nĩ mabati nĩkĩo Ngai oigire gĩtitũraga mũtwe thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene to Ngai nĩamenye korwo yaikarire mũtwe-inĩ wa mũndũ Saũlũ ndangĩtũrekaga tara mũndũ ta mũthamaki ũrĩa waragirwo wetagwo rĩrĩ Gaddafi aragirwo mũndũ kanini mũno tondũ kĩraũni kĩmo gĩkuũ kĩa matharaũ bũrũri ũcio kĩinamanio na mathaa maya merĩ to kĩraũni kĩ mũtwe kĩ hinya wakĩo na nĩ njĩraga andũ nona na kwĩrwo na bara-inĩ ndũkanaire mũthigari akũrũgamia aria nake tondũ kĩraũni kĩu kĩ mũtwe na ahetwo wĩra ũcio nĩ thirikari ĩrĩa mwĩhokeire kĩraũni kĩu nĩkĩo na atarũ nĩ ingĩnyitwo nĩ speed thia ndĩmagoteire we ofisa ni aje kwani uko huku leo ageciria twari nake ceceni ĩyo ĩngĩ kumbe ni wewe akarigwa yonete ku kwaria wega kama nisamehe leo tutakutana huko tondu ngiaria wega ni ukurekerwo ni kĩraũni kĩna hinya wa gũkũnyita na gwĩka atĩ rĩu tũkwaragia ũhoro wa gĩtĩo kĩa Paũlũ gĩamini kĩa Petro ũrĩa atĩĩte Mwathani ndaimaginaga mwathani wake akĩmũthambia Nyarĩrĩ na ũrĩa ikoragwo na rũkũngũ rũingĩ akĩmũthambia magũrũ na mũhure na gĩtambaya gĩkĩ ehotorete njohero nĩ wendo warĩ mũkĩru ti atĩ nĩ mathara warĩ namo
nikio ndirakwira Ngai aroraga ngoro thiini. Yes, arora ngoro thiini. Gitio kiu kiari na Petro ndakwira nitakio gikoragwo na thigari ciothe. Nake akimwira Mwathani, ukuga uthambie nyarĩrĩ we gige sound kuri thi no rioneke tari itheru no thiini wa thi ya kiroho ni undu very serious ni gutia atete Mwathani wake. Nitwanyitanira Ngai atuteithie. Amen. Thi na mbere tugituthomere. Jesu agicokia kimwira atiri ni uria ngwika we nduiri no ni uri menya thutha. Magogona marutagwo mundu ategutaukwo. Unabii turekagiriria kigogona-ini giki andu amakaga gutaukwo. No riria ruo kana riria thina woka niguo matene na ni woigite na ni uria wathanite gwikwo ndiekire njohera na tiwe wagiririo ni kumuohera. Abatio gucoka haria kigogona-ini kia Ngai athia herere Ngai. Na nikio kuona Saulu amenirwo ni Ngai tondu Saulu eheria Ngai athia kuherera Samueli. Daudi eheria Ngai athia kuherera Ngai. Ona hati ya Samueli yokagira. Nitwanyitanira. Ati ndui uria ngwika. No fita riria tugutigana ni urimenya. Riria itari korwo ho ni urimenya gitumi kia undu uyu. Ni urathi wa kanitha uria gukorwo hana. Nikira mwira umuthi no wage ku understand. Nina he handu Jesu Kristo eriria arutwo yake akimera gukena na kurathimwo ni inyuĩ tondu maundu maya murona na maitho manyu na muraigua maritio ni anabii aria mari kuo mbere yanyu na matiamonire no ni mamarathire. Uguo nikio Jesu arongerera urathi ucio hinya. Uria ngwika we nduire no ni urimbe ni urimenya thutha-ini. Ni urimenya thutha-ini. Ngai witũ nĩ Ngai. Petro akimwira nduri hingo ugathambia nyarĩrĩ ciako ori. Nake Jesu akimucokeria ati ndaga guguthambia ri tutire ngwatanĩro. Nake Jesu akimucokeria atiriri ndaga guguthambia ri tutire ngwatanĩro nawe. We no witikire kuma guoko-ini kwa Jesu Kristo. Nikio gitumaga wone gatagati-ini ka igongona o riothe ni kuri andu mateithikaga nirio na kuri andu matateithikaga. Urathi o wothe unabii wothe ukirekererio ni unabii urarekereria na kuri andu mehaga ni undathimaga muno dadi na gitima hindi ya kurathimana to ndarataũkwo ni kwamũkĩrwo nabii. Ni kwamũkĩrwo nabii. Na ndakwĩra mũndũ ũyũ wĩ mũteithie undathimĩte ũkarigwo ndathimanire kũ. He handũ njugire rathimwo niĩ nĩ ũnabii ndekere na ndathana ũrĩa Ngai arenda nowe nawe wĩ hakuga ndakwĩra Theophilus ĩkuo. Kwanja ũngĩigua mũndũ ambĩrĩria gũkũgathĩria kanitha ũkamweherera ndarĩ ndanyita ndakũranaga mahinda na mathaa tondu abati kwambararia kiugo kia Ngai akitwo ni undu uriku. Wow. Ndakwira ni Archbishop nguonaga ngoro yakwa gatuma toiga ko ndathima na iria guthikiria ithaa riu muthenya wa mbere ndari akuigua handu hangi na nikio gituma wona mahura thimu mahumite ndakuigua kihunjia hau ukugaga ndona nĩ niĩ wera nĩ niĩ gũtemaga kĩhunjio kĩnegene nĩ gĩakwa tondu ndarakũra na ndoĩ mumĩte kũ na mũrorete kũ na mũkinyĩte kũ. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ kĩhana atĩ ta hau wahunjia kamũra-inĩ kau ĩriuma ibuku rĩrĩkũ hoima hako na ndamenya we nĩ ũrathiĩ kũrekagĩrĩria ũrathiĩ uma very serious. Ona gĩkũyũ gĩtiakĩgerete gĩkiuga mumi na njoyaga mara tondu kageciritie mara nĩ nyama. Ũguo nĩ mũthĩnjire ati mumi na nja oyaga mara akaria mara aria mara na matumbo
Ndio nyama njega ni cie hiyo hau gitara-ini. Matharigo. Koguo kuri andu mokaga ni ndagika ya muthia. Ni kuri andu me kanitha-ini ndagika ya muthia. Koete mara. Tau ndio ni 44. Ndi kwa muramura kigongona. Ndi kwa muramura kigongona. Na mutiuma na mundu ucio. Haya saika lokoroba. We shut up. Nyamasa. To twihinde igongo. Na roho wa Ngai de contradictaga. Roho wa Ngai nduhana thimo cia Mugikuyu. Ndwa Mugikuyu gatiriri. Atite kuria ni ndwari. Ngiye koiga kuria muno ni kuoria. Riria agya kuria. Wathekia. Kumbe ni mara moyaga. Muka ndagika ya muthia te hurikiririe naho. Kamurini kau exactly. Ni maundu mau ndiragerera. Ni maundu macio ndiragerera. Na uma unabii. Kumbe andu ni marire nyama njega. Andu marire nyama njega. Na aria maria kirugo-ini. Maria nyama haria norete na ma understand na maiganira na manyua thubu. Wena wewe ukakufuka. Ukakufuka. Kwa mara. Kama ngijite. Okay royo na tathi haria karutara imirore kana he kindu gakora he mara. Aya ni mo ali meguthinjite. Na mburi iyo yuma na samaina ni marorare. Na iwe no guthikuga no ri kugo guthinjite. Ai, wandu ngeheka uhoro. Abu kanywa mayo kerero ko kigana wa hona. Tekio nyama icio ni cia ndeithia. Nyuma muhutu ntamukumenyaga. Joke kuigwa mugioka inyui. Na mara mundu akanyita mara mamuthia na matumbu itiguo. Na thufuria kerirwo ina maguta. Ni tugethi na mbere. Githome hau gathi. Andego makaiga atiriri. Ati Petro ikimwira ati nduri hiko ugathambia nyariri ciako. Ori nake Jesũ akimucokeria akimwira atiri. Akimucokeria atiriri. Ndaga guguthambia ri tutire ngwataniro nawe. Simeon Peter akimwira Mwathani no githambie na to nyariri ciki. Thambie moko ona mutwe. Iyo ni okamuno. Tathikire Jesũ ria mucokeirie. Nake Jesũ arenda thambio ri ni hekalu ya Ngai. Uria withambite mwiri wothe ndari na bata acoke gwithamba. Hangitiga o nyariri ni mutheru wothe biu no inyue muri atheru no tinyuothe tondu hari umwe hau ni gwenda gokinye inyue muri atheru no tinyuothe tondu hari umwe thiini wa murekio wa Saitani. Wow. Ngai ni atuteithi. Ndugu. Amen. Jesũ akimera inyue ni mwithambite nginya mwire na muri atheru no tinyua to murekio wa Saitani ha. Judas Muisikariota uria wihariirie riu kumagara athia kinyie njuko kanitha-ini anengerwo mbeca amengerwo mbia iria turagendete mbeca ici no irithira. Uthamaki wa thi no uring'auka tondu mbeca nicio ciendetie kanitha na niciirite kanitha wa Ngai. Wow. Ndendo cokere riri. Ndendo cokere riri. Petro akimwira ati inyuothe muri atheru no inyu muri atheru no tinyuothe. No tinyuothe. Arafu Jesũ aretha netha tondu ndendaga gubacania uria Judas. Tone ngiugire inyue muri atheru inyu no we nduri mutheru. Na nikia maheire uhoro wa no uria turikaniria guoko nake. Na Judas ni ataukirwo akiwi ngoro yake kana ari Mugikuyu ucio okite ndagika muthia. Na Mugikuyu ucio okite bote. Uguo niguo mekaga na matikana kuhingice tondu mutima ngwataniro nao na mati uria hoire igongona riaku mati uria wirite Ngai waku na niwe munabii uria wihokeirwo muthigi kigongona-ini kiriku mundu acoke ukiumena kuu gwambiriria guka guthamara uguthamarira gwaku nyumba no ti gwagithire na rejo
tondu ni nie bati gukorwo ngitha marakiri ni heto wathani wa kigongona kiu na wakora ngiruta wira ni ndunakora ndi toro ukiugia atiriri wanjukiria gataro-ini ndi toro oi toria Jesu akomi agiukirio ni arutwo mathina meka atia maigiha hiyo utanyitana na niko uthamaki-ini uyu ni kure ndimendete kwendwo muno uthamaki-ini wa Ngai ndukanende kwendwo na ndukanethe biba kuri andu etha biba kuri Ngai tondu kietha biba kuri andu ni thiraga na ningwiraga kaingi ndukanainamirire mundu wina mwiri na thakame njiraga kaingi muno ningwiraga kaingi ndi muoyo kana itari muoyo giki kigongona gitikanainamirire mundu wina mwiri na thakame kana mihianano tondu ni kia Ngai na ni kia Ngai mutura muoyo na ndukanathaithe mundu asa nyati nguthaithe ndukire kanitha Sunday ni andu ingi magaguka kanitha maherie githiri kana maherie recho uthiaga kanitha ni tondu waku ukona muoyo ni ngurungaga o hanini tu uguo uthamaki wa Ngai ni witu Jesu akimera inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Petro ambia gwĩciria Filipu atarĩ mũtheru makambĩrĩria kũrakana nĩ ekĩrĩte mokazini Toma atarĩ mũtheru twerwo tũrĩ atheru no ti ithuĩ ona hakuhĩ metane mũcemanio kwa tanĩthamba Hawaii mũratha tondũ matiratau nigetha kiugo gĩkĩ kĩhinge atĩ nĩ ũrĩmenya thutha ũyũ Petro nĩ ũrĩmenya tiga ihenya Jesu nĩ amenyagĩrĩra mĩario ya Petro mũno no rĩkorwo na harĩa amwĩrire akanire Jesu ndimoi no Jesu atigirire nĩ amũria maita mau Simon Peter nĩ ũnyendete na nĩ arakarire tondũ nĩ amũria matatũ na Jesu endaga kũraga mĩario ĩrĩa na nĩ rĩrĩ kũnengerwo manto rĩithagia wow wanyita rĩithagia tũgondu twakwa nĩ ũnyendete ndoragĩra rũru kwĩ hĩndĩ ndakũrĩtie atĩrĩrĩ rĩu tarĩu maithia ona ingĩtuĩka nĩ ndoimĩrie njage gũcoka rĩ no reke ngwĩre ndũkanetigĩre gĩkuũ wĩ ũtungata-inĩ wa Ngai tondu gwĩtigĩra gĩkuũ nĩ iherithia ngĩkũrĩte rĩu ingiumĩra ũguo njage gũcoka rĩ ũngĩrora kanitha atĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ rĩu ndĩna hinya na ndĩna ũgĩ ti ũrĩa ndarĩ ngĩkwĩra nĩ wona ng'ania ũrĩa no akũgie nĩ wona ũrĩa no agũthumbũre gwĩtia matumbo ũcio angĩũka gwĩtia mara nĩ wona ũrĩa no akũgie nĩ ndiũhoro itakũheaga tondũ nĩ wega prepare maũndũ mothe na wĩ mũndũ wa Ngai ndũkanetigĩre gĩkuũ ndũkanetigĩre nginya Jesu akagĩra kanitha Paulo oigire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Filipi akĩmera niĩ nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na niĩ tondũ kuohwo nĩ njohetwo maita maingĩ ona ingĩũragwo akorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo nĩ maciaro kĩgũikarĩro gĩa Ngai arenda yani he was well prepared yes nĩ ethagathagĩte wega no nĩ tondũ wohonokio wow ũrĩa andũ mahonokete na gũkũrwo kũrĩa andũ makũrĩtwo ũguo andũ makagio nĩ gĩkuũ na nĩkĩo tonaga ũndũ mũnene wow tondũ nĩ ũhonoketio na ũgakũrwo nĩ ũhonoketio na ũkoima kĩoho-inĩ kĩu tondu andũ aya ũngĩmarĩria ũhoro wa gũkua ũmũthĩ ũcio ũgakorwo na ithuĩ ika ũgũkũmwo ũkĩragwo ndũgũkua mũndũ ũrĩa wakinyirie matukũ make wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ Johana Mwendwa tondu ahunjagia anyitĩrĩirwo ũguo nĩ aruka na kanitha wake wa mũico kũhunjia warĩ a Efeso
nĩ gũkũra anyitĩrĩirwo ũguo no kĩroguo niwe warĩtie ibuku rĩrĩa Johana 1:3 akĩmera onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo na andũ acio nĩo mamũikĩtie gĩthima-inĩ kĩa Patimo nĩo mamũharugĩte na nyũngũ mamũrugĩte nginya na nyũngũ na ndakuire na acoka kĩgongona-inĩ kĩu okiuga ikĩtio ocio mamwĩkaga ũguo mecirĩtie nĩ ekũmaruma ndamarumire mecirĩtie nĩ ekũmacinũra ũrĩa tũcinũranaga mũreciragia nĩ ngũkua nĩ mũgwĩtĩkia I'm here to stay thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amerire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo ciugo ciĩ hinya na ciĩ muoyo othe athuri arĩa mamũneanĩte na kũu gĩthima-inĩ kĩa Patimo makĩambũrũrũka othe arĩa mamũrugĩte na nyũngũ marĩ kanitha hĩndĩ ona makinyĩte tene matieciragie kuo makĩigua mũgambo wa mũndũ mahagĩrĩte na nyũngũ makĩigua mũgambo wa mũndũ matete akĩaria ũhoro wa wendani noima hau arĩkia kanitha wa Efeso agĩthiĩ akĩhurũka Johana Mwendo nake maũndũ marionire ona ũngĩthoma ibuku rĩrĩa Johana na nderĩte andũ nĩ tũkũrĩthoma kuma rĩa kĩambĩrĩria Johana ĩno John the Gospel ibuku rĩrĩa Johana kũrĩkia rĩ maũndũ maritũ mũno tondũ nĩ mũndũ warĩ na ũũgĩ wa igũrũ ti ũũgĩ wa rebo ya igũrũ ũũgĩ wa matu-inĩ na kũrĩa thĩinĩ tondũ mũndũ ũrakinyitwo nĩ araika agacerio matu-inĩ rĩtarĩ horo ithako mũndũ ũroni igũrũ ũrĩa kũhana agacoka akonio thĩ ũrĩa kũhana na akerwo maũndũ maya rĩ gũtirĩ hĩndĩ matagakinya ũyũ nĩwe wonetio nginya kũrĩa thitoo ya heni irĩ ũyũ nĩwe wonetio kũrĩa Ngai aigaga rũhuho gũtirĩ mũndũ ũngĩ nginya kanua ka Ngai ũrĩa kaumana nĩ mbica na maitho make ũyũ nĩwe wonetio ũguo mwarĩrie wake na mwandĩkĩre wake wa ibuku nĩ wa igũrũ mũno tũyũ nĩ Irene Kamau akwĩrĩire Efeso akiuga wenda nayo okuo akwĩrĩire Efeso kĩgongona-inĩ akiuga wenda nayo ariũ na arĩ ithe witũ o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ okuo naguo ũhoro warĩ o Ngai ani mũndũ ũthinĩkanĩtio no ithuĩ tũngĩthinĩkanio tũrũgamaga kũrumana ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ hekarũ ĩyo Johana onire ti hekarũ igĩrĩ kaba gũcenjio nĩ Ngai twanyitanĩra nĩngwenda kũhonoka na no nyende kũhonoka ona andũ no mende kũhonoka yes mũndũ thomaga ũhoro wa Ngai ũkaigua tũtarĩ mũhonoku tũtarĩ wa thoma rĩngĩ ũkaigua ũũru tondũ wĩ cama kwa ndũngĩũrekereria Roho Mũtheru wa Ngai rĩ nĩ to Johana ũyũ augire atĩ na kĩwĩ kũnjũ kiu gĩikirio kanua gĩacama gataũkĩ gĩ kanua gĩatariĩ taũkĩ wa tatagatatata no gĩakinya nda gĩkĩmũrũrĩra we nĩ tũthomete na ndungata ici cia baba Ngai amũrathime arĩ na ithe witũ ndiĩ kana tũrĩ o hamwe koguo rĩu nĩkĩo Petro haha erirwo ndagũthambia tũtirĩ ngwatanĩro tondũ rĩrĩ atakĩrĩ na Judas nake nĩ wathambirio ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩa gĩatũma mage ngwatanĩro tondũ ndanaheo authority ĩno akĩrĩ authority hitho-inĩ akĩrĩ ũhoti wĩ hitho-inĩ taririkana ũhoro wa mũndũ wetagwo rĩrĩ Jahu na nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro ũcio mũthenya mũno ona rĩrĩa ngũthomaga kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ndĩciririe ũhoro wa Jahu nĩ mũndũ waitĩrĩire Jahu maguta ndakinyanĩrĩtie ithimi nĩ ona Jahu akĩamũrwo ndakinyanĩrĩtie ithimi cia gũtuĩka mũthamaki no tondũ nĩ gũkĩagire mũthamaki-rĩ nake Elisha nĩ akorirwe mbicĩrĩ Elija nĩ akorirwe mbicĩrĩ mũriũ wa mũnabii akĩnengerwo maguta teng'era
agitumwo uguo athire na that authority. Ino niyo authority ile Jesu arenda kunengera arutwo. Nigetha mahote kuhujia kiugo thĩ yothe. Wow. Tukamũnini ga kenda. Simon Petro akimwira Mwathani no gĩthambie. Nona nake nĩ anyiha. No tonyarĩre ciki thambia moko ona mũtwe. Tareke twambe tuthie ũndũ ũmwe. Mũtwe nĩ kĩwĩkaga. Nĩ gwĩciria mũno. Kimwira thambia. Atekim oi. Kimano gĩthambie tonyarĩre ciki thambia moko na mũtwe. Rũhiũ rũnyitagwo na kĩ? Na moko. Petro arakĩmenya no agerengero ndagĩka o yothe. Ithirwo nake ya rũhiũ mbere ya Jesu Kristo agatinia ngombo gũtũ. Ũguo nĩ arahoera moko make. Na meciria to nĩ mũmeciria. Na meciria to nĩ mũmeciragia ũru. Nĩ twanyitanĩra. Kayuna nĩ therie meciria. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩa wĩthambĩte mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga o nyarĩrĩ. Nĩ mũtheru guothe biũ. No inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe. Uga amen. Amen. Amu nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra. Amu nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra. Mũtirĩ atheru inyuothe. Koguo no mũthĩ Ngai Jesu nĩ oĩ kĩrĩa kĩrarĩa kanitha. Nĩ akoragwo oĩ. Nĩ oĩ kĩrĩa kĩrarĩa kanitha. Na nĩwe mũthuri wa kanitha. Nĩ oĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra. Tandikĩria ũigue kamũrĩri ga 12 tathoma 12 rĩga akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ akĩmera atĩ nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Ti andũ aingĩ mataũkagwo nĩ magongona. Ti andũ aingĩ mataũkagwo. Andũ othe matuaga, andũ aingĩ matua magongona no ma kawaida. Andũ aingĩ matuaga mĩario no ya kawaida. Andũ aingĩ matuaga njuge kiugo gĩkĩ. Andũ aingĩ matuaga kĩhunjio gĩothe nĩ ũrathi kana ũrathi wothe nĩ kĩhunjio. Ona hujĩtie ingĩ makũranaga. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo matiataũkirwo nĩ igongona rĩrĩ marutĩirwo. Nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Nĩ nyarĩrĩ ciatheririo. Na Johana ũyũ athereirio nyarĩrĩ ha? Acoke athiĩ akinyithio maguta nyũngũ-inĩ. Nĩ kuona magũrũ macio ta mangĩhĩa. Matingĩhĩa. Tondũ nĩ mambĩte gũthambio nĩ Mwathani. Wow. Atĩ kana nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Tathikĩrĩria ũigue mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani. Na nĩ wega mũkiuga ũguo. Amu nĩguo ndĩ. Acio waigua nĩ amero. Nĩ arutwo ti andũ othe. Ĩno nĩ thiri ya arutwo. Mũnjĩtaga mũrutani na angĩ mũkanjĩta Mwathani. Na nĩ wega mũkiuga ũguo. Amu nĩguo ndĩ. Rĩu menyai ũguo nĩguo. Rĩu haha nĩ atiga kũria andũ atĩrĩrĩ. Andũ na kũu nja moigaga niĩ ndĩyo. Nĩ amahe ũhoro. Nao nĩ mamenya. Ũguo tugaga nĩ ũguo tũtikorwo twĩkĩte atĩa. Tũhĩtĩtie. Nĩtwanyitanĩra. Twĩra-inĩ ya 14. Na rĩrĩ niĩ Mwathani niĩ mũrutani ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu rĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene. Haha ũnyite mũno. Atĩ nĩ mũbatiĩ gũthambanagia nyarĩrĩ inyuĩ ene. Mũrutwo gũtirĩrĩra mũrutwo ũrĩa ũngĩ. Mũrutani kũnyitĩrĩra mũrutani ũrĩa ũngĩ. Mwarimũ kũnyitĩrĩra mwarimũ ũrĩa ũngĩ. Mũhunjia kũnyitĩrĩra mũhunjia ũrĩa ũngĩ. Ti ta acio marathiĩ kũruta ibaũ rĩrĩa kanitha ũthinĩkanĩtio. Nake nĩ hĩndĩ aramunya kĩbaũ ũtukũ
agakĩigĩra mabati igũrũ na kĩngĩ akainukia wagomene tondũ ndarĩ hau kũnyitĩrĩra wanyita hau gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua hau gwetha gĩa kwĩhumba na gwetha rĩtwa nikĩo Jesũ aramera nĩ mũbatiĩ gũthambanagia inyuĩ ene mating'amba gũtũmwo mũthambanagie inyuĩ mũtiranagĩrĩre mwĩkĩranage hinya mũtĩanage nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ twĩ verse 15 amu nĩ kũmuonereria ndĩmuonereirie ndamuonereria nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ o mama ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi na mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi. Aiyae mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũmũtũmi. Akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. 18 ti inyuothe tũthikahora hau na idea gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo nĩ ũhoro ũraheanwo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. wow ti inyuothe ndĩragweta niĩ arĩa ndathurire nĩ ndĩmoĩ. Arĩa Jesũ ekire atĩa nĩeki nĩamo no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩanjikĩtie rũhuku. Nĩ thaburi mũndũ ũrĩa mũrĩanagĩra mũgate nake mũndũ ũrĩa mũnyitanagĩra nake nĩagũikĩtie rũhuku nĩakũhukĩte tondũ mũndũ mũranĩra mũgate nake nĩmumeranĩtie kĩ nĩmumeranĩtie ngoro. Rĩu ningĩ hatũ kũrĩanĩra mũgate rĩtwacokio ningĩ mbathaka-inĩ na nĩho rĩu mũgate ũmenye mũgate Jesũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa warekirio kuma igũrũ. Ayahudi makĩaga ku understand makĩambia kwĩrana githĩ ti mũrũ wa Maria githĩ ti mũrũ wa Jusufu githĩ sister ciake tiang'ania acoke twĩre tũrĩ muoyo nĩguo maandĩko moigĩte nĩguo Ayahudi moigire githĩ nacio ritwo kwang'ania acoke atwĩre tũrĩ muoyo wake ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra atĩ Jesũ atĩ rĩu aroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ ũkai muone to matiranyita matirataũkwo ũhoro wa mũgate ũrĩa woimire igũrũ wa thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Johana. Ngai nĩ Ngai na Ngai nĩ atũteithie. Nĩtwarĩkĩrĩria harĩ tũkinyie thĩ ithome kuma 17. Akorwo nĩ mũĩ ũguo gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Ti inyuothe ndĩragweta niĩ arĩa ndathurire nĩ ndĩmoĩ no rĩrĩ gũgũtuĩka ũguo nĩgetha ũhoro ũrĩa mwandĩke ũhingio ũrĩa ugĩte atĩrĩ ũrĩa tũrĩaga mũgate nake nĩanjikĩtie rũhuku. 19 kuma rĩu ngũmũhe ũhoro ũtanakinya gwĩkĩka nĩgetha warĩkia gwĩkĩka mũgetĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we. Nĩtwanyitanĩra. Ndamwĩra atĩrĩ oma ũrĩa wa gwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũreketio nĩ niĩ etĩkĩra nake ũrĩa wanjĩtĩkĩra niĩ nĩetĩkĩra ũrĩa wandekirie. Wow. Tũkinyia hau 20. He ariũ na ithe witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩtwanyitanĩra nawe kiugo kĩa Ngai na Ngai amũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩtũrathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ na tũgathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na Ngai arekererie hinya na roho wa ũũgĩ kĩgongona-inĩ gĩake atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku
ona wa kwaria mugambo wake uria utari na tutigatuike oimi na nja aria moyaga mara Agikuyu tamokaga makaiga ni guthinjirwo aya kinya ni muguthinjite wow Ngai amurathime nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Ngũmwĩra ciugo ici Petro ũyũ woragio nĩ Jesu Kristo kana nĩ ũgũthambia magũrũ, kauga ndigũthambio magũrũ niĩ ndirenda, ndeka mũico agĩtĩkĩra. Haya rĩrĩa Jesu aririe ũhoro wa kũrĩa arathiĩ wathoma hau kĩanda-rĩ Jesu Petro nĩ amũririe atĩrĩrĩ handũ nĩ nakũ na kũu ũrathiĩ Jesu akĩmwĩra kũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩ kana kũrĩa gũkorwo kana kũrĩa ndĩrĩthiĩ kana kũrĩa ndorete tũtingĩthiĩ hamwe nawe no akĩrwo nĩ ũrĩnũmĩrĩra tondũ ihinda rĩaku ti ikinyu Petro. Koguo ngwenda kuuga atĩa kana ngwenda kwaria atĩa kiuga ũhoro ũcio. Jesu nĩ amenyaga Petro harĩa Jesu arĩ Petro nĩ agakinya wĩrutanĩrie na ithuĩ twĩrutanĩrie tũkinye hau Jesu witũ arĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ti kuuga atĩ gũthiĩ kwa Jesu Kristo nĩ kwagĩrithie kanitha ũthiĩ na mbere ti kuuga tũrauga ũhoro ona kana no gũkiuga ũhoro-rĩ Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe tũrĩ ũrutani-inĩ na nĩ ũrutani wa ruo. Andũ aitũ rekei tũikare Ngai-inĩ na tweterere Ngai na twĩhoke Ngai. Mwĩrĩ wa Jesu Kristo kũhingĩrwo hekarũ ambĩrĩra-inĩ thikũ ithatũ ti ũndũ warĩ mũnene na ti ũndũ warĩ mũnini na ibuku rĩrĩ rĩa Johana-rĩ no tũrĩthoma tũigue wĩra ũrĩa arutire hĩndĩ ĩyo arĩ mbĩrĩra na aingĩrire kwa ngoma atĩa tondũ rĩngĩ matithomaga maandĩko na aneirwo cabi atĩa na tũmenye atĩrĩrĩ kũneo kwa Jesu Kristo cabi koguo nĩ kũu ndathire kũhurũka athire kũhunjia kũu nĩkuo Judasi mahonokeirwo kamakora matu-inĩ na Pilato na arĩa angĩ arĩa mangĩkuĩte mbere. Nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa kũnengerwo cabi wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tu kana wĩ thĩinĩ wa nginya kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ tũkũmenya tũbuate wega. Tondũ nĩmonaga Jesu tarĩ o wa New Testament. Jesu nĩ Ngai arĩ kuo kĩambĩrĩria na nĩwe ũhoro na ũhoro warĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai arĩ ũhoro. Ngai amũrathime na Jesu ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu na Iburahĩmu nĩ wa Old Testament tondũ akiumĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. No menye Jesu gũciarwo gwake kwarathĩtwo nĩ Jakubu na Jakubu ndakĩrĩ mũnabii. Yes arire Juda we nĩ kuma harĩ we mũhonokania koima atĩ naruo rũthanju rũrĩithi rũtigakweherera. Wow. Amen. Thĩinĩ wa Genesis 40 kiugo kĩa Ngai gĩ cama mũno koguo kanitha wa Ngai Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũthikagĩrĩria marudio, tũgũthikagĩrĩria gũcokera kũu kwa ũhoro wa Bathaka. Na njikarĩte o haha ngĩthikĩrĩria nĩgetha ona niĩ ngaigua kũrĩa kwĩ mahĩtia. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa minikesha itũ thĩinĩ wa studio na nĩ ngũkorwo ndĩkĩrĩ hamwe na inyuĩ na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Nĩ ndona arĩa manyitagĩrĩra mwaro nĩgetha ndũkae kũhagũka. Ngai amũrathime ona arĩa megũthikagĩrĩria matarĩ thĩinĩ wa online othe nĩ a Jehova Ngai na othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ na arĩa mũkũingĩrĩte Ngai witũ amũrathime.
nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria, ndamenya ngũingĩra thaa 4 exactly, nĩgetha tũthome ithaa rĩmwe kana merĩ kana ũrĩa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũhinyĩrĩrie ũhoro ũcio wa Bathaka. Na nĩ wĩkire wega DJ nĩ gũcokera ũhoro ũcio, ũguo au nĩ ũrutire wĩra wega, nĩgetha andũ maigue, andũ manyite na andũ mataũkwo. Producer rero wĩkire volume kidogo, na Ngai nĩ Ngai. Tũkũnyitanĩire ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokera na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho, na nĩ twagĩthomithia wega ũhoro wa Johana 13 kwambĩrĩria 1, na twagĩtaũkwo wega nĩ igongona rĩu rĩa Jesu Kristo ũrĩa thambirie arutwo ake nyarĩrĩ, na twakĩrĩkĩrĩria kuga no tũrĩmenya wĩra ũrĩa Jesu arutire rĩrĩa aingĩrire kũrĩa kwa ngoma kusimu, tondũ nĩ akinyithirie magũrũ kuo, na ũthamaki wa nduma wothe ũkĩrũgama, ũthamaki wa maheni wothe ũkĩrũgama, ũthamaki wa ũhinga wothe ũkĩrũgama, na ũkiuga ti itherũ ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Rekei tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na ũmũthĩ tũtikũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, tũigue nake Paũlũ araruta andũ a Akorinitho atĩa, tondũ akinya itũũra rĩa Akorinitho amerire inyuĩ tigai gwatũkana, tigai gũcambania, tuĩkai andũ a ngoro ĩmwe, Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo akĩmathaitha mũno, akĩmathaithaga, akĩmataraga, akĩmathomithagia, na akĩmarutaga maũndũ me thĩinĩ mũno. Na tondũ nĩ tũrathoma ũhoro wa Bathaka na tũkaigua nĩ kũingĩra na kuma, rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa we mwene thayũ, nĩ ndagũtĩĩa we mwene gĩkeno, nĩ ndagũtĩĩa we mwene ũgitĩri na ũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndindia cikaro itiganĩte na wamenyerera na wagitĩra, na wahotanĩra mũno na warĩkia kũndehe gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, twarana hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na reke tũtaũkwo nĩ mũgambo waku na kiugo gĩaku, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana maitũ, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra mũno gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũthuthuragia ngoro na ũkamenya ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Andũ nĩ mathuthuragia maũndũ matiganĩte, andũ nĩ menjagĩra maũndũ matiganĩte, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we werire Daudi ũtuĩragia ngoro. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai wanakorwo na andũ ake rĩrĩa me mathĩna-inĩ na rĩrĩa mena ruo, nowe warĩ na Ayubu rĩrĩa arĩ na ruo rwa ngoro na rwa meciria ona rwa mwĩrĩ, nowe wamũrũĩrĩire, nowe wamũhotanĩire. Ũguo wĩ Ngai, na nowe waherithirie akinyia a ũhoro, nowe waherithirie akinyia njuko magĩkinyĩria ndungata yaku ũhoro, na ti ũhoro mũru makinyagia. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngamenya wĩ Ngai. Akinyia njuko arurũkani othe nĩ arume, na marumagwo hamwe na rũciaro rwao, nowe wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũndirikane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ,
no maitho-inĩ maku ũnjũĩ ta ndungata na ngomba ya wĩra waku. No njage gũkenia kĩrĩndĩ gĩkĩ tondũ meciria mao nĩ mathũgũtu, ngoro ciao nĩ ithugundaga, nĩmĩ ciao nĩ ciaragia. No ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, njagĩrĩire na itagĩrĩire. Ngwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha ũkinyanĩre na ũgacĩre, na wĩrwo kũgaywo kũringana na ũrĩa ũtariĩ, na mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra wake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Watiga mwathani waku
gũthiũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Na no ndarora nĩ ndatara nĩ andũ igana mahotha itarĩ live na arĩa mahothaga rĩrĩa ndĩ live. Ndamũrũthĩrĩria ũguo inyuĩ na nĩ ndamuona. Nĩ ndarora nĩ igana marutaga indo ciao rĩrĩa ndĩ live, nĩ igana marutaga rĩrĩa itarĩ live. Na inyuothe mũrĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Ni wega nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu twathoma kĩa Johana 13 kwambĩrĩria 1 ũhoro wa ũrĩa mũrũ wa Ngai athambirie arutwo nyarĩrĩ na nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka. Nĩ maũndũ marĩkũ tũtuagĩrwo rĩrĩa twatua gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tũcirithagĩrio rĩrĩa twathiĩ kũrĩa Bathaka? Nĩ maũndũ marĩkũ tuorotagĩrwo rĩrĩa tweharĩrĩria gũthiĩ kũrĩa Bathaka? Bathaka ĩno nĩgetha ĩharĩrĩrio, Jesu Kristo ambire kũgerera itũũra rĩa Jerusalem, na ũthikĩrĩrie wega, na akĩingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalemu akĩrĩcaĩra na akĩrĩrĩrĩra akiuga, woiya wakwa, woiya wakwa, we Jerusalemu, Jerusalemu, owe ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ũgũtũũra ũitĩte thakame ya anabii? Nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũitĩte thakame ya andũ arĩa atheru? Na thĩinĩ wa thunagogi ĩrĩa yakĩtwo nĩ Suleiman, kũu nĩkuo Jesu aingĩrire, na ciugo nditũ na maũndũ maritũ makĩonekanĩra kuo. Kũrĩ makinya makinyirwo megiĩ ũruti wa indo, tondũ macio nĩ mahinda ma Jesu gũka kũrĩkĩrĩria wĩra. Ũthome maandĩko wega. Aingĩra kanitha ũrĩa warĩ hakuhĩ nake, kiugo kĩa Ngai kiugaga ihinda rĩa kũruta sadaka rĩgĩkinya. Akĩona andũ etĩĩ, akĩona andũ atongu, na akĩona andũ mararuta ũtonga wa matigari mao. Ũguo sadaka yarutagwo maciringi marĩa maigagĩrĩrwo metha-inĩ, yarutagwo manoti marĩa mahothagwo cenji ya cokio, no itiarutagwo indo-inĩ cia mũthithũ mwega. Mũthithũ mwega nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũwona na nĩ tũkwaria ũhoro waguo tũtanakinyĩrĩrwo nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka. No nĩ harĩ na mũthithũ wa mũtumia ũmwe warĩ mũthĩni na arĩ wa ndigwa, na kũringana na ũrĩa ũmũthĩ ũyũ hihi makanitha maingĩ makuaga atumia a ndigwa, kana society ĩkuaga atumia a ndigwa, tondũ gũkũ makuagwo tekũĩrwo. Ũngĩmuona na mũthuri waku no wende kũmenya mũno ũrĩa mekwĩranaga na single mother,
na hihi na mutumia wa ndigwa. Jesu akiruthiriria meciria, Jesu akiruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa. Na ruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa akimera taigwe. Inyuĩ mwaruta ndĩraria ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Taiguai, inyuĩ mũreka maũndũ, mũraruta indo kũringana na ũtonga wa matigari manyu. No mũtumia ũyũ aheana ngoro yake yothe, aheana kĩrĩa gĩothe atigĩtie, aheana ũtonga wa ngoro yake. Ũguo maandĩko moigĩte atĩ nĩarĩganagwo kũrĩa guothe ũhoro wake ũrĩhunjaga. Ũguo nĩarĩthikagĩrĩrio na nĩarĩgwetagwo, ta rĩu githĩ to twamũgweta. No inyuĩ meciria manyu me mwĩtĩo-inĩ, ngoro cianyu ciĩ mwĩtĩo-inĩ, mĩrutĩre yanyu nĩ ya kwĩyonania. Na ngagoca Ngai tondũ inyuĩ mũtirutaga nĩgetha mwĩyonanie. Nĩ ndĩmũmenyete na ngamenya mũheanaga wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo ndũheanaga na ngoro theru na meciria matheru, wambĩrĩrie kũheana, tondũ kĩu nĩkĩo kĩanjo kĩa ruo rwa Jerusalemu nĩgetha yũkĩrĩre mũnabii, tondũ itonga itiagathĩrĩirio thĩinĩ wa thunagogi na nĩcio cioigaga. Kwagathĩrĩirio mũtumia ũtarĩ kĩene, mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũtehotete, mũndũ ũmenekete itũũra, gũkĩriga kamũndũ ũyũ meĩtaga mũthamaki wa Ayahudi ahanaga atĩa. Kataramenya andũ arĩa marĩ bata na andũ arĩa marĩ igweta, kataramainamĩrĩra. Ndĩrenda gũkuonia kũrĩa mbara yacacĩire tũtanakinya gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Jerusalemu ũyũ nĩamĩoroteire harĩa kĩhingo-inĩ naria ũhoro wa ũragani. Afarisai na andĩki marũa mationekaga ta marĩ oragani, tondũ matũrĩte kanitha na nĩmehingaga kerĩ kiumia na nĩmarutaga terere na thu na icunjĩ cia 10 na ndirahũgĩ 2. Matiaceragĩrwo nĩ kũruta indo icio. No mationekaga ta marĩ oragani. Roho wa ũragani waingĩrire thĩinĩ wao nĩ kuona nĩhoneka mũnabii ũrarĩrĩria anabii arĩa manakuĩra Jerusalemu. Nĩhoneka mũnabii ũmwe warahũka ũrarĩrĩria andũ arĩa ega na athingu. Mũnabii ũrarĩrĩria athĩni, na athĩni gũtirĩ mũndũ maragĩrĩria ona ũmũthĩ. Nĩ kũhenio mahenagio, makerwo nĩ megũthondekerwo bara, nĩ megũthondekerwo marima ma maĩ, nĩ megwĩkĩrĩrwo internet nginya maternity ward, nĩ megwĩkĩrwo internet nginya ciana thukuru nĩ ikũgũrĩrwo kompiuta. Athĩni mahenagio ũguo. Ndũngĩthiĩ kũhenania gĩtonga ũguo. Ndũngĩthiĩ ta rĩu thukuru ici nene cia itonga, ciana ikuaga bagi na kĩrĩa ũmahenini kũmagũra kompiuta na cikwao mĩciĩ nĩcio makuĩte na bagi. Ũguo athĩni nĩ marĩ kĩrathi kĩao. No nake Ngai orotete athĩni, na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akoiga nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa na arĩa maherithagia athĩni ake, ngĩa ciake. Ngai nĩ arĩ ũru na andũ acio mamaherithagia. Ũguo mbara ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thunagogi ĩyo ya Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jesu Kristo akĩingĩra Jerusalemu, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ hwarĩrĩire akĩrĩrĩra Jerusalemu. Maithori macio aitire rĩarĩ igongona rĩa mbere kĩhingo-inĩ rĩa gũtheria Jerusalemu, thakame ĩtarĩ ĩraitĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na tũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ. Mahinda macio Ngai witũ kana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga
wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta oima hekarũ-inĩ ĩyo kana thunagogi-inĩ ĩyo warĩ wĩra rĩu wa kũhana nĩaretigithũkania nginya na arutwo, nĩaretigithũkania nginya na kĩrĩndĩ, na nĩramenya Jerusalemu ĩyo no kuo kũrĩ thĩnjĩrwo Bathaka, no ti thĩinĩ wa thunagogi, ona ti thĩinĩ wa hekaru Bathaka ya thĩnjĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo mahĩtia manene marĩa ma addressagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ anabii andĩki marũa na Farisai marĩ ma rũitho, marĩ ma rũmena, marĩ ma ũiru na ma ũragani materĩgĩrĩirwo nĩ mekũragana, tondũ mationagwo ta mangĩũragithia Jesu Kristo, tondũ nao mataragwo gatarũ-inĩ ga gwĩka wega, no magĩkorwo nĩ magĩa na ũiru nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa warahũka na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warahũka, magĩthugunda ũru na makĩambĩrĩria gũthugunda ũrĩa mangĩnyita Jesu Kristo na mamũrage. Mwathani arogocwo. Ũguo Bathaka tũkĩmĩthĩnja kana tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru na roho wa ũragani na roho wa ũmaraya na ũtharia, na nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa itharia, nĩ tũkwenda kũigua nake Paũlũ arĩtie atĩa ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ũmaraya makĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanorote mũndũ areyũera mũgate wa kĩrĩrĩ, mũndũ areyoera Bathaka ya kĩrĩrĩ na acoke oimagare. Bwana asifiwe sana. Jesu akuire agĩtiga Afarisai magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kanitha ona mamuorotete. Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka, Afarisai acio magĩcoka kũmenya ti itherũ oima mũrũ wa Ngai when it is too late. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũrutwo na ũrutĩke na ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩohinga, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũiru, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa rũmena na kĩũrimũ na gĩa kwenjera andũ. Nduĩrĩtie ngona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtuĩragia mũndũ kana ta mũndũ wenjagĩra mũndũ, no ũtũre na thĩna. Bwana asifiwe sana. Afarisai matũraga menjagĩra Jesu Kristo, makamũria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga maũndũ maya ũhetwo rũthano, wĩkaga maũndũ maya na hinya umĩte kũ? Mationire na mationire mamenyete, no nĩ matigirwo moiga oima mũrũ wa Ngai. Ũira nĩ ũcio. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tũthome o kahora ti nene, ĩkinyĩte kĩndũ verse 13, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na atũhe gũkirĩrĩria ona gweterera na atũhe gũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra wega, na arĩa nogu mũndũ angĩigua nĩ mũnogu rĩngĩ nĩ egũthiĩ toro rĩ, ndũkũrio nĩ mũndũ, nĩ wega ũthiĩ ũhurũke, tondũ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamake no kũrandũrwo ndĩrarandũrwo nĩ ndona message na ũkũrĩha tiga kũmaka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere no thikĩrĩrie mũno. Ibuku rĩu nĩ rĩtuagĩra andũ, nĩ rĩohaga andũ, no nĩ tondũ wa andũ kũrĩthoma hũyeyũ, ke tũrĩthome kahora ũmũthĩ, tondũ tũrorete kũingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ kũmemerekete mũno atĩrĩ, atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka, ũtheria wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ,
naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩ athiĩte na mũtumia wa ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiĩte na mũtumia wa ithe, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwana wake, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwarĩ wa nyina, na nĩ makomaga nao na njĩra ya maũndũ matangĩoneka na matangĩmenyekana nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ makomaga na cousins ciao, nĩ maũndũ marĩa mamwe marĩa mekagwo nĩ andũ mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmemerekete mũno atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mũthemba ũyũ wotharia nĩ ũrĩkũ? Ũyũ memerekete mũno, ũyũ ũthiĩte mũno, na ũgakorwo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka. Paulo arenda gũtũruta atĩa? Paulo arenda kwarĩria kanitha wa Akorinitho atĩa? Na tondũ andũ aya a Korinitho nĩo makuire ihinda inene mũno rĩa Paulo rĩa kũmatara, na amataraga agacoka akamathaitha nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akamera momĩrĩrie mũno na meĩkĩre hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na momagĩrĩria ngoro na meciria. Amataraga makohiga na makamenya maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũtharia ũyũ nĩ wonekete, na ũtharia ũrĩa ũragweteka rĩ nĩ wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu ũthiĩte na mũtumia wa ithe. Thĩinĩ wa Biblia rĩ, mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya Isiraeli rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ wakomire na thuria ya ithe? Nĩ mwana ũrĩkũ wakomire gĩtanda gĩa ithe? Nĩ mũkũnjĩra, nĩ mũkũnjokeria hau, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ, na nĩ mũkwandĩka nĩ ha na rĩtwa rĩa mwana ũcio, na tũcoke tũthame hau tũingĩre kĩrumi-inĩ kĩrĩa arumirwo. Haya, tũingĩra kĩrumi-inĩ kĩrĩa mũndũ ũyũ arumirwo rĩ, tũke kahora mũno mũno, tũcoke tũmenye kana he handũ oimĩrĩire kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ. Ndĩrona nĩ mwacokia wega. Etagwo Reuben. Reuben nĩ mũndũ wakomete gĩtanda gĩa ithe. Akomete na mũirĩtu wetagwo atĩa? Akorire mũirĩtu wetagwo atĩa gĩtanda-inĩ kĩu? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩrĩga wa Reuben rĩ warigĩrĩirie atĩa? Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa gũthĩnja Bathaka, mũndũ nĩ eyũĩ. Nĩ ũyũ wonja waku, nĩ ũyũ wathe waku, nĩ ũyũ ũhũthũ waku. No Bathaka ĩno rĩ ĩgũkumĩrĩria kũ? Ĩgũgũkinyia kũ? Ĩgũgũtwara kũ? Ĩgũkũruta kũ? Ĩkũingĩrie kũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũmemerekete mũno, nĩ kwarĩtio mũno, nĩ kugĩtwo mũno, na ũmaraya ũrĩa ũhũrĩtwo kana ũthari ũrĩa tharanĩtio naguo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩ athiĩte na mũtumia wa ithe. Ũguo ũndũ ũcio nĩ worotwo direct. Bilha maid of Rachel. God bless you. So ajiro nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha mahighlightere andũ nigetha nake DJ Ecokia marore na maandĩke hau nigetha gĩthomo kĩnyitane ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mũgatũũra o mwĩtũgĩrĩtie. Mũtũgĩrio gũkĩra ha na mũtigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Andũ rĩ tũteng'eraga kweheria mũndũ woragana thĩinĩ witũ, tũteng'eraga
kweheria mundu wa tharania thiini witu kana wahura o maraya tondu wa gwitugiria kuria tukorwo twitugiritie ni kuria andu metugiragia ni tondu wa maundu ma thi na kuria andu metugiragia ni tondu wa maundu ma kiroho ni kuria andu metugiragia ni tondu wa hinya uria menaguo na ni kuria andu metugiragia ni tondu wa hinya uria menaguo na uria menaguo na umenyo uria menaguo no ni tukuigua uria mũrũ wa ithe witũ Paulo egũtwĩra nigetha tũhote kũingĩra ithuothe tũrĩ atheru gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia, Ngai atũhotithia gwĩtĩkĩrĩka ũhoro wa igongona rĩrĩ na atũhotithia gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ wega kwamba gũthoma na kũnyita. Nĩ wega nĩ mũndũ ritũ nĩ twĩrwo nĩ Genesis 35:22 nĩ manĩguo. Haya, tũthome kamũrini ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mwagĩtũũra o mwĩtũgĩrĩtie na mũtiigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Paulo hau agekĩra kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Nĩ tweheragia andũ aya, nĩ tũmaingataga makahingwo mĩhingo, magekwo maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ wega. Niĩ hakwa rĩ ona ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ ndĩ kuo na roho, no njage gũkorwo ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ waguo na mwĩrĩ, no mũrũ wa ithe witũ Paulo akoiga no ngorwo ndĩrĩ ũndũ ũcio, ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na roho. Ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ ndĩ kuo na roho, na nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio cira ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio cira ũcio wĩkĩte ũguo rĩ o ta ndĩ kuo, ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ. Kamũra-inĩ ga gatano no igua mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ aracaĩra mũndũ ũyũ na akona roho ndũbatiĩ kũneanwo kũrĩ Saitani, tondũ ekuona roho nekuona mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkuona mahĩtia maku, nĩ ũkuona mahĩtia makwa, nĩ ũkuona mahĩtia ma ũcio ũngĩ no mũtuĩre. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩ kũmũneana tũkũmũneana kũrĩ Saitani, nĩ kũmũtua tũkũmũtua mũndũ mwĩhia mũno. Mũndũ ũcio gũtunyĩte mbeca ciaku nĩ kũmũtua mũtunyani. Mũndũ ũcio kũragĩte ngoro rĩ nĩ kũmũtua mũragani. Mũndũ ũcio kũninĩire indo ciaku rĩ nĩ kũmũtua mũtunyani. Paulo aroiga ekuona roho na ekuona mwĩrĩ, na mũndũ ũyũ aneanwo gwĩ Saitani rĩ, mũndũ ũyũ ndakona ũhonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũraritũhĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ kuorotana mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ kwarĩrĩra mũndũ mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ gũtuĩra cira mũno andũ, na nĩ wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtio tua cira, okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie worote mũndũ ũcio muorote, okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtio mũneane gwa Saitani mũneane, no okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtie nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ rĩ ũthare muoyo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take gũcokerera kamũra-inĩ ga kana, ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ, mũndũ ũcio hana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio
muthenya uria wa mwathani Jesu. Uhoro ucio wanyu thiini wa Kamũrani ga gatandatũ, uhoro ucio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Uhoro ucio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Nĩ twĩrahaga maũndũ-inĩ mega marĩa twĩkaga, no uhoro ucio wa kwĩraha ti mwega. Uhoro wa kwenjera ti mwega. Mũndũ ũyũ ndũngĩmũneana kwĩ ndaimono, mũndũ ũyũ ndũngĩmũneana gwĩ Saitani. Bata witũ nĩ andũ othe mahonoke na mũime waganu-inĩ. Gĩkeno kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarabatara wĩrahe ũkĩgũtha gĩthũri ta mwĩtia mbia cia igoti, nĩ mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti. Atĩ niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, niĩ ndihana mũndũ ũrĩa ũrahũrire nyina rũhĩ, niĩ ndihana mwanake ũrĩa ũrarumire ithe, niĩ ndihana mũthuri ũrĩa ũraremirwo nĩ kwarĩrĩria ciana ciake aratũma ciothe ituo mbũrĩri, niĩ ndihana mũtumia ũrĩa ũraneanire airĩtu ake kũrĩ athuri arĩa mena mbeca mamahikio na marĩa akũrũ, niĩ ndihana mũndũ ũrĩa. Ũcio nĩ ũhoro wa kwĩraha na ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri, na ndũrabatarania gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. We nĩ ũĩ harĩa ũrĩ na nĩ ũremenya ũrĩa ũtariĩ na nĩ ũĩ ũrĩa ũhana. Tiga gũtua cira wa andũ arĩa aganu, tua cira wa ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku. Ndũkinyĩte revo ya gũtuĩra mũndũ angĩkorwo nĩ ũkũingĩra kĩũngano-inĩ kĩa andũ arĩa amũre. Musa ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga hatirĩ ũndũ aririe wa Miriamu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndangĩonire ũndũ wa kuga. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno yatonyagwo nĩ andũ arĩa atheru, na Miriamu rĩrĩa mokĩrĩire Musa na mũrũ wa nyina mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Harũni, na Harũni ũririkane nowe waringithanagio na nderu atĩ maguta mathaka nĩ ũhoro ũyũ mwega ũraringithanio na nderu cia Harũni, na acoke nĩoire moko make ambĩrĩria gũicũhia mĩhianano. Ndatuĩrĩirwo ũthĩnjĩri-inĩ, no rĩrĩa agendeire Jehova gakuo kau ke magigi nĩ kamwe gatũ ga gũicũhia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩko Saitani onaga, tondũ Saitani gakuo gaku gakũrũ ndateaga na ndagacinaga. Saitani gakuo gaku ka mawaganu ndagateaga na ndagacinaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtikoragwo, niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai, ndirĩ ndegũtha gĩthũri, ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, nĩ njũĩ nĩ tha cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Si ndũragia. Tareke tũthiĩ na mbere nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Haya, atĩ nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesu. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩraha rĩ ti mwega. Kaĩ mũtoĩ atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe? Bwana asifiwe sana. Ndawa ya kũimbia mĩgate nĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo? Ndawa ya kũimbia mĩgate ĩringithanagio na ũhinga thĩinĩ wa Mathayo 23. Bwana asifiwe sana. Ũhinga ũrĩa andũ menaguo, rũthũũro rũrĩa andũ menaruo rũtingĩtũma igongona rĩtĩkĩrĩke. Nĩtuoete andũ tũkamanena gwa Saitani na tũgatua cio nĩ ehia, tũtiracaĩra mĩoyo yao. No ithuĩ thĩinĩ witũ nĩ kwĩraha, na kwĩraha gũkũ gũtironeka kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Tarĩu no ũke ũngano-inĩ mwamũre na no ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ ũthogothanire na mũkaguo kana na mũrũme guo, na ũgakinya tene na ũkĩamũkĩra ũkaruta rũrĩmĩ ruothe nĩgetha thakramenti ndĩkagoe.
utigire wera muruguo ni tuhu, utigire wera mwariguo ni tuhu, utigire wa thogothana na mukaguo, utigire wa thogothana na inuru cia mithemba yothe. No ngana-inĩ mwamũre rĩ ũgakinya tene na nguo cia white. Ũhingo ũyũ nĩguo ũrario nĩ Paulo, Bwana asifiwe sana, ũringithanĩtio na gatawa kanini ga kũimbia mũgate. Ũkerwo no ũimbie kĩmere kĩu gĩothe, gatawa kau kanini, na nĩ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Kaĩ mũtoi atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja ũigue kĩrĩa ũrerwo te. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire. We nĩwe ũĩ ndawa ya mũthemba ũrĩa wĩnayo. Na ti ndawa ya rĩrĩ ari na rĩithe witũ ya nyamũ cia gĩthaka. Ndawa ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ ya karũmena kau wĩnako ka mũndũ, nĩ ya njukũ icio wĩnacio cia mũndũ, nĩ ya kwenjera maũndũ macio wenjagĩra ma mũndũ. Na mũndũ wa kwenjera maũndũ maku reke ngĩkwĩre arumagĩrwo ciana, arumagĩrwo mũciĩ, ũkahagaiga, ũkaga thayũ, ũkaga gĩkeno, onake we atunguhaga tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndawa na nĩyo arerwo mĩtĩ ĩyo ya tene ĩthire biũ. Nĩgetha kĩ? Atĩ nĩgetha ũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano kĩrĩa kĩrorete gũkiũ, kĩmere kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na haha mwĩtĩkĩre tũthiĩ kahora, na mwĩtĩkĩre tũtwarane arĩa matarĩ toro. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩnjũĩ mathaa macio andũ aingĩ nĩmendaga gũkorwo makomete, to hena handũ magathiĩ rũciũ. Nĩnjũĩ he handũ mwetereirwo rũciũ, no Ngai nĩegũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ, nĩgetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano, mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo. Nĩgũkorwo Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtigũtaranĩrio na andũ aya mareraha, andũ aya mareyambararia. Ithuĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte tũtirĩega maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ agĩrĩru, ta nĩ njĩtĩkagĩra mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. No ngamenya wĩra ũrĩa hetwo ndingĩogora. Mwathani erogocwo. Wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo ndingĩogora, na ndingĩũdivert ndĩũrorie kũrĩa hoi mĩhianano. No ũhinga, no ũkwendie, tondũ ũringithanĩtio na ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Ĩno ĩngĩimbia kĩmere kĩu gĩothe na nĩ gatawa kanini. Ũguo no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa ũhinga, no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. No ũthũkie Bathaka yothe. Ta rĩu ũhinga ũrĩa waingĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Judasi thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩu kĩa Bathaka, nĩgetha Simeon korwo nĩ thimũ yahũranagĩrwo angĩahũrĩire Jesu Kristo mwĩre Bathaka nĩrĩkĩte gũthĩnjwo, nĩrĩkĩte kũharĩrio. Ũguo nĩ twambate tũkarĩanĩre gĩathĩ kĩa Bathaka tondũ nĩkĩrĩkĩte. No gĩkĩrĩka Judasi arĩ o hau, gĩkĩambĩrĩria Judasi arĩ o hau. No athũkirie iruga rĩu rĩothe, tondũ kĩmere gĩkĩ nĩgĩekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate, roho wa ũhinga, roho wa rũthũũro, roho wa kwenda mbeca, roho wa mwĩtĩo, atĩ niĩ mwamwenda
nĩ ndĩ mũnengera ũyũ mũnengere thendi 100 thendi 30 mũnengere thendi 30 roho wa tamaa ya mbeca roho wa ũhinga ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩmere-inĩ gĩkĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa bathaka-inĩ ĩno na waingĩra thĩinĩ wa bathaka-inĩ ĩno wahurunjire ũhonokio ona ũmũthĩ tiga nĩ Jesũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mangĩathirĩire hau korwo nĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mũũru no hinga waguo nĩ wacorete wega mũno na ũkarĩkia tondũ Saitani acoraga na hb pencil na akarĩkia na agathiĩ agatiga menya nĩ ndaharagania gĩathĩ kĩrĩa no mũtiramenya. Petro ndaramenya, Juda ndaramenya, mũndũ gwĩtwo Toma ndaramenya tondũ roho mũũru wa ũhinga ũkire waingĩra mũrũ wa ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ũkire waingĩra thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Judasi no matirataũkwo. Nake Judasi eharĩirie mũno gũtũma gacunjĩ gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mĩgate gathereme thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo yothe na nĩ yagagaire tondũ Jesũ Kristo amerire ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na ithuĩ na tondũ nĩ ũhinga wĩhithĩte ũtaramenyeka onekaga arĩ o mũhonoku. Nyonaga etirwo nĩ mũndũ wĩtwo Archbishop Judas Iscariot mũndũ mũgathe no ndawa kagatawa karĩa kũhinga nĩ kaingĩrire thĩinĩ wake no Peter ndaramenya, Jakubu ndaramenya, Johana wa kũguũrĩrio Johana mwendwa ndaramenya, mũndũ gwĩtwo Toma ndaramenya, Mathayo ndaramenya, no Jesũ nĩ amenyaga tondũ arĩ Ngai. Roho ũcio warĩ na Judasi ndũngĩakũranĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona mahingũkire maitho Jesũ Kristo mera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na inyuĩ. Arĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩambia kũrania atĩrĩ we Peter kaĩ wĩ mũũru atĩa we tarĩ gũkunyanĩra Jesũ. We Juda kaĩ wĩ mũũru atĩa we. We Mathayo kaĩ wĩ mũũru atĩa we. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa tuonaga akĩhiũka gũkũ nĩ Toma. Toma kaĩ ũrarĩ na ũira korarĩ na madivai na ira. Roho ũcio wehithĩte onao matiagũkũranaga tondũ Judasi mũrutĩre wake wa wĩra warĩ mwega ndarĩ handũ acukagĩrwo no hagwetwo maciringi akainia mũtwe hagwetwo maguta akoiga nĩ mangĩendio mbeca mateithia thĩni nĩ ũhinga ti athĩni arĩ na bata nao tondũ tũkoretwo ũmũthĩ athĩni matuĩkĩte kaihũri ga gũtũihũrĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga nginya na ciana cia ndigwa tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa ciana cia ndigwa tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa thĩni. Ũhinga ũcio wakũranirwo nĩ Jesũ Kristo tondũ nĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate na gatironeka gatirataũkĩka na inyuĩ mũkoĩ ta Judasi mũkoĩ ta mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũĩ mũndũ mwega ũnganagia sekeri wega akaiga cia kanitha. Jesũ akiuga ũrĩa mũrĩkanĩria ũguo rutwo nĩ mambire kũrorana no ona maitho mao no mahĩtũkĩire harĩ Judasi na matiĩcirie. Jesũ akĩmera saini ya mbere rĩ saini ya mbere nĩ ya mũndũ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake. Ũhinga wa Judasi ona kĩgongona-inĩ ndũkũrĩkanaga okorwo ndũrĩ wamenya. Judasi roho wa Judasi nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũrĩa tũrĩkanĩria guoko. Amen. No tũrĩkanĩria guoko no makĩroranaga ũkona Peter nĩ acerithĩria ona nyina kamũgate ndaikagia guoko narua
gutigatuike niwe na ndu neciragiria okay ndio kiuga ndu niĩ nĩ nyonaga korwo ndari ho ingĩciragiria Peter ningĩ igĩrĩire Peter kĩgenyo na maandĩko nĩ moigĩte ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo kana we ũngĩigĩrĩire ũtũkĩaria ma we ũngĩeciririe gatawa gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate kohinga keha we kũringana na ũrĩa ũĩ Peter we ũngĩigĩrĩire niĩ na ndingĩciririe Judasi mwathani arogocwo ingĩathire kwĩ Peter kana thiĩ kwĩ Toma tondũ nĩ ũceragĩrwo nĩ ngwatanĩro Jesu akĩonania rĩa mbere Toma akaga gwĩtĩkia ono kerwo akĩra arutwo nĩ ndingĩmwĩtĩkia akĩaga gwĩtĩkia kanitha wa atũmwo etĩkirie kanitha wa Jesu Kristo we mwenyewe erehe na akĩrwo rĩu gũkena na kũrathimwo we wetĩkie tondũ nĩ wona gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ tondũ marĩtĩkagia matonete we nĩ wona akararirie nginya Petro agĩkararia nginya mũndũ ũgwĩtwo Mathayo agĩkararia we ndũngĩigire niwe we ngĩigire nũ tareke itũri nĩ gũcira tũracira na nĩ kwaria tũraria tondũ nĩ tuorotanaga mũno kara gaku orotana twĩnako no orotete mũndũ ũguo we orotete na ciara ithatũ we nĩ we orotete na ciara nyingĩ we ngĩigire nũ nĩ ndoiga hakwa niĩ ingĩũririo nĩ gũkunyanĩra Mwathani ingĩaneanire Petro na hĩndĩ ũcio ndĩraneana umenye nĩwe wa confirm ĩno Petro wa confirm maita maigana ni Jesu Kristo na mĩario ya ciugo tofauti a confirm maita matatũ na Jesu akĩmuona akĩmũrũthĩria akiona mũndũ ndaretĩkia niwe wĩre boinĩ ĩyo Jesu nake akĩmũikia kĩgeranio-inĩ akĩmũria Simeon nĩ ũnyendete akĩmũria rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ akĩmũria Mwathani nawe nĩ ngwendete na ndũgatindĩrĩrio gĩtindo kĩnyu nĩ ngwendete hata wewe unajua ni nini. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra kĩrĩithagie tũgondu twakwa tũgondu tũrĩa nengerirwo rũru rwa mbere rwa Peter ũmenye nĩ arutwo acio no ũrĩa warĩ na ũũgĩ no ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia kanitha wa arutwo nĩ James ũrĩa waheirwo rũrĩmĩ rwa gũcokanĩrĩria arutwo rwa kũmatara rwa kũmekĩra hinya rwa kũmomereria nĩ James kũmekĩra hinya ariũ a ithe witũ ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ ariũ a ithe witũ ũngĩthoma ibuku rĩa James nĩrĩmetĩte ũguo maita maingĩ mũno ũguo kamenya ũcio nĩ ahetwo kĩhoti ariũ a ithe witũ mũiga tũhunjie twĩna wĩtĩkio tarĩ na ciĩko-rĩ wĩtĩkio ũcio gũkorwo wĩ mũkuũ rekei nginya twĩke ciĩko iria twatigĩirwo rekei tũkĩrie cionje rekei tũkĩrie tigai kũmaka ariũ a ithe witũ twĩ hamwe Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ tondũ wĩtĩkio tarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ ariũ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Aya vita magĩthiĩ kũhoyanĩra James akamera nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe nĩ harĩ wonete wega nĩ ine rwĩmbo nĩ harĩ ũrwarĩte ũcio nĩ ete athuri a kanitha nao nĩ mamũhoyagĩra athuri a kanitha rĩu nĩ aya makaingĩrĩria ho no igua vita kũrĩa kũrendwo athuri a kanitha mathiĩ mamũhoere atĩ na ihoya rĩa athuri cia kanitha mangĩkahoya metĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩu rĩa mũndũ ũcio mũthingu no rĩtũme mũndũ ũcio gĩtanda-inĩ ariũkio ũguo nĩguo maandĩko moigaga ũguo James arĩ kĩrĩa consultant wa arutwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ndona andũ aingĩ haha mũno mangĩaigĩrĩire Peter wĩna thĩna tondũ nĩwe ũngĩonirio ngangambũte. Haya maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ nĩgetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano mũtakĩre ekĩre ndawa ĩyo
nigukorwo bathaka itu nirikitie guthinjwo. Bathaka itu niriku ya igongona nayo niyo Kristo. Haya, bathaka ino yathinjwo na yatuika niyo Kristo ri, uririkane riri mathinjaga bathaka Jesu oigire atia? Eitire bathaka iyo mariaga, eitire mugate ucio mariaga, eitire ndibei iyo manyuaga. Nikio ha mundu gwitwo Paulo roiga bathaka itu niyo Kristo, tondu Jesu Kristo amerire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo turirikanaga Kristo, uguo bathaka ni Kristo. No tugika mwikire na ciiko cia bathaka ni tuorotanaga, tondu tukoragwo twi hau ithuothe. Ni hari mundu wina uhinga, ni hari twirire mundu ni utharia, ni hari twirire mundu ni umaraya, ni hari twirire mundu ni uici, ni hari tigiria ruma muthuri wake rucini, ni hari tigiria ruma mutumia wake rucini, ni hari tigiria haragania ciana, ni hari tigiria haragania ndwao, ni hari tigiria aruta nguo muhindo-ini wa mundu aciga thi na agakinya tene. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe meho. Ni hari muthuri utigiria ruma ciana ciake, ni hari mutumia utigiria ruma muthuri, na ithuothe twatungana tene haria giathi-ini kia bathaka. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nayo bathaka ino ntoni irathinjwo ya igongona niyo Kristo, tondu oigire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo bathaka ni ya kuririkana Mwathani Jesu Kristo, tukaingira na tukoima cioho-ini iria twanohu. Tathikiriria uigue kamuraini ga kanana. Tondu ucio ri ni tukiriage igiathi hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia mugate, iyo ningi ya uru na ya waganu. Ni moigua andu a Ngai? No ni tukiriage kiri na mugate uria utari muibie, uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Ndamuthaitha mukiria mugate uyu mutongoragio ni ma. Bwana asifiwe sana. Paulo imereirwo ni Mwathani na utheri munene na mugambo. Tathikiriria ndirathi ndugite akinya itu, andu moigaga makinya, no kirikano kiugite akinya itura ria Korinitho, ni uria thomete. Akinya itura ria Korinitho, amerire matuike angoro emwe, matige kuga yania Mwathani Jesu tiaingine gitina kimwe. Amatari lea kimathaithaga na kimera ndwari amari na roho, mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na kĩmahe gĩthima gĩtheru, matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macinine. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai kana nĩtũrire? Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kanana. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia migate. Ndawa iyo ya tene ya uhinga ri, ndawa iyo ya tene ya kuorotana ri, nitutigai kumingiria bathaka-ini. Ndawa iyo ya tene ri ya ruthuro ri, nieherie. Ndawa iyo ya tene ya gutuanira cira ri, mithengie. Ndawa iyo ya tene ya gutuiria tumaundu twa mundu twa thiini ri, nieherie.
Bwana asifiwe sana. Nigetha ndukae kwirumirwo ni Ngai. Ngai tu ni mwihokeku. Ni kuri andu magutwiragia magagutwiria nginya wikirire kamiso ka muthemba uriku. Ni kuri andu magutwiragia makamenya nginya tuthogithi wikire twa muthemba uriku. Ni kuri andu magutwiragia makamenya nginya magutwiragia thiini muno nginya kabura wikirire ka muthemba uriku. Mbaga gutwirie tumaundu twaku twa thiini na andu acio ni arume. Andu acio ni arume ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni arume ni kiugo kia Ngai. Israeli ihinda riria muri wa Firauni akuire nirio riari ihinda ria mundu gwitwo Muisiraeli, muri wa Firauni akua, nirio riari ihinda ria Muisiraeli kwigwatira thahabu. No menye muri uyu wa mundu gwitwo Firauni makuire na ngombo ya ithe kana na ndungata ya ithe iria yarugamagirira mwena-ini wa gukia kimere, makuire hamwe. Niguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Metirio nginya ibini cia maniuru na matioragio maciohereire ha rehe fedha niguo tutirathi tutiratiga fedha ici ona ici hangi cia dhahabu tutiratiga na magithi nacio tondu ihinda ria gikuo ni ria rekereirio, makuire spiritually, physically, Bwana asifiwe sana, financially. Na hau andu matiri mero wega Misiri gwakuire ikuũ ithatu. Tondu wa mbere andu aria mamathondekagira uchumi ni mohorwo. Uguo financially magicoka thi. Indo iria mangiaigire cia muthithu cia kwendia ni matahirwo thahabu. Kiroho magikorwo hatiri kindu tondu na aria mamatiragirira ni mathii. Uguo nyumba iyo yatigirwo igikebe, bururi ucio wa Misiri watigirwo wi mukebe mutheri. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ri ni tukiriaga igiathi hatari na dawa iyo ya tene ya kuibia mugate. Iyo ningi ya uru na ya waganu, na tukiriage kiri na mugate utari muibie. Uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Yu kiria giothe ni ukoragwo na uhoro uria wa ma. Ni gikugaruraga, ni gigucenjagia. Giothe kuya mwathani ukiriaga ta mugate kana ukiriaga ta mwiri kuna wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Nukiriaga utari na uhinga ngoro, nukiriaga na uhoro uria wa ma, kana ukaga kuria giathi kiu kia mwathani ukimenyaga na nie ni thiganite bishop, ni ndimuthiganite uyu na hindi ni gukoroka kuria giathi kia mwathani ni gigukuharagania itakwangusha no kwambiriria kuninirwo ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni ndiroka kuria giathi kia mwathani no hana macaria ciugo iria ngumwirite rucini ni ciugo nditu, ni gigukunina tondu nduri na uhoro wa ma na kiria wina kio ni uhinga. Ni ndengerete kuria giathi kia mwathani no uhinga wa njuko ni number 1. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguteithie na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Paulo akira kanitha wa Korinitho
marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire ndĩramwĩrire mũtigage gũthiĩ thiritũ na ahũri maraya. Ũguo nĩ ta kuuga mũthenganĩre o kũna ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahanyi kana arĩa othe ahoi mĩhianano, amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumĩre gũkũ thĩ o kuma. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna, nĩ maandĩko ndĩrathoma. Ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahanyi kana arĩa othe ahoi mĩhianano, amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Wenda gũtigithũkanio na andũ arĩa aganu kua ũkome thikũ, tondũ wĩnao nĩgetha ũmahunjĩrie na ũmahe ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai, no ti kũmorota. Menya gũkũ thĩ kũiyũrĩte andũ ũru, na wenda ndũgakoranwo nao, no ũkiumire nĩguo Paulo aroiga. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gagĩtua igũrũ rĩa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesu ũrĩ ho-rĩ, mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesu. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa ehia, nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ arĩa aganu, no ti kũmathinĩkania, ti kũmathinĩkania. Bwana asifiwe sana. Tondũ nawe wahota gwĩtuiria ũkore ndũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma, wĩĩraga. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ mũndũ gũtarĩ. Rĩrĩa ngeĩra ndĩ mũndũ wĩkuo ngekora ndĩ mũndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire ndĩramwĩrire atĩrĩ, haleluya, mũtigage thiritũ na ahũri maraya. Nĩguo ũguo ti kuuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe a gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya, atĩ mũthenganĩre nao na arĩa ahahanyi kana arĩa othe ahoi mĩhianano, amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Nĩguo Paulo oiga andũ aya matarakĩnyita ũndũ, aya andũ othe makĩrĩ ahonoku aya matingĩenda ũhoro wa andũ aya, no nĩ tũrakĩhunjĩria. Tũrahunjĩria andũ acio ahoi mĩhianano, tũrahunjĩria andũ acio ahũri maraya, tũrahunjĩria andũ acio aici, tũrahunjĩria andũ acio ahahanyi, maretwo ahahanyi. Acio nĩo twendaga moke kanitha na makinye tene. Kanitha ti wa andũ arĩa ega, okorwo ndũrĩ wamenya, kanitha nĩ wa andũ arĩa ũru, tondũ nĩ kanua ka mũrũ wa Ngai. Ndiokire gũcaria kĩndũ kĩngĩ tiga kũhonokia na gũthara kĩrĩa kĩũrĩte. Ũguo tiga kuorota ĩta ũka nĩ ngwĩhĩirie ndekera, na tondũ nĩ twĩhĩtie nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũndũ ũcio nĩ wakora akĩroga ũtukũ, we amba ũtige kũroga mbaũke, nĩ ndona ũkĩroga na nĩ njũĩ Ngai ndendete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano. Ngai wakwa nĩ tũthiĩ kanitha, kwĩna gĩathĩ kĩa Bathaka. Bwana asifiwe sana. Na wenda kũndũ gũtarĩ arogi-rĩ, ũkue ũinũke igũrũ ũkahurũke. Kũrĩa gũtirĩ arogi, tondũ merĩtwo makahingĩrĩrio nja na kũu na magui arĩa matekũigua tũkĩmahunjĩria, na arĩa matekũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo hetwo hinya na wathani wa kũmeta. Ũkamenya biũ mũtumia ũcio mũrutaga wĩra nake nĩ mũmaraya mũru mũno, no ũkamwĩtĩra gĩathĩ kĩa Bathaka tondũ ndũrĩ na ũhinga, gĩkamuohora, akaingĩra akoima waganu-inĩ.
ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio kunyariraga na niwe fiu we na muthuri uka nitiga gucoka kuhe date, reke nie nguhe date yakwa tondu wi mwaganu na wi muthuri githaria wi mumaraya ri tondu nyenda gukimenyaga ndina mutumia kana ndina muthuri ri nituthi kanitha umuthi ai nituthi kanitha muoka akaigirio nigiathi kia bathaka akarutwo mehia-ini ndika ni turatwarana kana ningi mukwambia kunjira ni murarituhirwo. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rwathiririe wendo nigetha kiugo giki kihinge gia kuguciriria andu aya uhonokio-ini wa Kristo ni tutige kumaneana mwaki-ini tondu ihinda ni ikinyu ria guthara mioyo ino na mioyo ino ni neanitwo moko-ini manyu wamiariria ni kuigua ni kuri matumetereire kuigua mundu uramera uhoro wa uhonokio wa Yesu Kristo. Ni ithuĩ no guthirikania turathimikania tukiwaithie turi atheru tukiranaga turi andinina kurendeka ihoya arieru tungata mweru Ngai eyohanie na aria agima na aria ethi Ngai amatare ahithukire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kurendeka ihoya rieru utungata mweru ndugetue special uguo niguo ndirenda kuga na njira huthu ndugetue special tondu mandiko moigaga ona tungiuga tutirihia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa Ngai witu wa manduri thiini witu toka na mundu umwe mwaganu muno thiini wa giathi kia bathaka toka na mundu umwe muru muno thiini wa giathi kia bathaka toka na mundu umwe muragani muno thiini wa giathi kia bathaka umuingirie nigetho ime toka na mundu umwe mwihia muno gugukira oguthima kuringana na maundu maria kanagia riu menye uyu ni mwaganu kungira uyu ngiridi yake ya waganu iguru no ni ngumwariria uhoro wa uhonokio wa Yesu Kristo ni ngumwariria uhoro wa kiugo kia Yesu Kristo nigetha ingire oime. Bwana asifiwe sana. Uguo ti kuga muthenganire okuna na ahuri maraya othe guku thi ndungihota korwo no tuhote guthengia waganu tungithengia saitani kiria twikaga ni gukura tukuraga ni kuhoera ni kuohora tuohoraga ukohora mundu ucio mehia-ini ukamuohora waganu-ini no ndungihota guthengia waganu thi ndungihota guthengia uru thi tondu ndungihota na guthamia saitani. Bwana asifiwe sana. He mutungatiri ungi werire Ngai amuthamirie saitani itura igite crusade Ngai thamiria daimono ici no mandiko matiugite muthami muigite wohe wambie nyite mundu ucio karau menyaga uria murahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai tu ni mwihokeku ndahoya uthamirie saitani itura riri nigetha ndirenyite akinyuka gwake akoria ciana iritwo ni nyoka tondu saitani athire gwake na gutiari kundu kwari na nyoka ni uira karumwo ni nyoka negathio karumwo ni nyoka negathio. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga marua-ini maria ndiramwandikire mutigage guthie thiritu na huri maraya niguo uguo ti kuga muthenganire okuna na huri maraya megukihunjirio no mete moke giathi-ini kia bathaka mete moke kigongona-ini gia Theophilus makore haiya guku ni kurohoranwo guku ni kurahonokanio ni thakame ya Yesu Kristo tondu undu ucio ni uratarirwo na ni urandikirwo riu ni urahunjirie ng'ania na arahonoka ni urahunjirie ng'ania na aratiga waganu tari twarutiirwo ira na Reverend Rachel handu twathiite haha Gathaithi
tukiro mwanake uria mwahoire gathanji mũrĩu nĩ ahonokire na nĩ atũrĩtie na andũ acio nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ ĩko tũthiĩ tũkĩmwambia crusade-inĩ itũ ithuĩ tũrĩ ahonoku tũtirenda rĩu nĩwe woka kũnungĩrĩria mũtungatĩri njohi nĩwe nĩguo meragwo mũroka kũnungĩria mũtungatĩri njohi na acio nĩo tũrerwo twethe tũmaingĩrie bathaka-inĩ. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kuoha daimono. Bwana asifiwe sana. Ũrauga Saitani athamio thĩ athiĩ kũnarehirwo gũkũ na igũrũ rĩgĩkaya. Kĩrĩa ũgwĩka andũ arĩa anyitĩte mĩgwate nĩ ũrathiĩ kũgeithia no kamera ũyũ ti mwega. Rũmĩrĩrai ũthamaki wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ ona mĩtamũkĩre ya ciugo ndũkaninithie ciana. Wahota kũninithia andũ anyu wĩcirĩtie nĩ kũmateithia ũramateithia. Wahota kũninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 tũnyitane ga 11 ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na hũri maraya othe gũkũ thĩ ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani andũ ahahani andũ agũkũhatĩrĩria kana arĩa othe ahoi mĩhianano amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. No rĩrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga ngĩandĩka nĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩtagwo mũrũ wa ithe witũ rĩ angĩkorwo nĩ mũhũri maraya kana arĩ wa ritho iraya kana mũhoi mĩhianano kana mũrumani kana mũndũ ũrĩagwo nĩ njohi kana mũhahani rĩ mũtigage gũthiĩ thiritũ na ũcio ĩni ona mũtigage kũrĩanĩra na mũndũ ta ũcio amu ndĩna bata wake njirithie andũ matarĩ a thiritũ itũ. Inyuĩ githĩ ti arĩa a thiritũ itũ mũcirithagia nao arĩa matarĩ ayo rĩ magacirithagio nĩ Ngai. Mũtieheriei mũndũ ũrĩa mwaganu oime harĩ inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gwĩtigithũkania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, kwĩyohorithania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. No kũrĩanĩra kũnyuanĩra nĩguo maandĩko maroiga gũikara thiritũ nao ũrerwo ndũgaikare nao no ndũnerwo ndũkamahunjĩrie. Na tũtibatiĩ kwaga kũhunjĩria andũ aya, tũbatiĩ kũmahunjĩria na kũmahe ũhoro wa ũhonokio wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima tondũ bathaka ĩno nĩ thĩnje ariũ na ithe witũ na bathaka ĩno nĩ Yesu Kristo nĩ kuohora irenda kuohora. Ũingĩre ume kĩoho-inĩ kĩa na hau thutha, ume maũndũ-inĩ ma na hau thutha, ume maũndũ-inĩ marĩa makuohete, ũingĩre maũndũ-inĩ ma kĩroho na ũke na mũndũ na ndũgoke na mũndũ ũrĩa mwega. Ũkanginya na ũcio mũũru, ũcio mũtarũkangĩre, ũcio mũrĩu, ũcio tarĩkie nĩ ũcio thinĩkanĩtio. No ndũnerwo tindage gũthiĩ indo-inĩ ciao, werwo wĩtigithũkanie nao, werwo wĩyohoranie nao biũ. No mahe ũhoro tondũ Mwathani okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Gĩkĩ gĩtetwo nĩ daimono kĩingĩriei gĩathĩ-inĩ kĩa bathaka. Ndĩraririe na mũthuri mwaranjĩra ndamũhoire kũrĩa njetha-inĩ ũhoro wa njohi, aranjĩra nĩ aragoca Ngai mũno na akambararia Ngai tondũ na mĩeri 6 atanyuĩte njohi. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũhonokanagia na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene tondũ ndĩna mĩeri 6 itanyuĩte njohi ona itarĩ ndeciria gũthiĩ indo-inĩ iria ndathiaga cia njohi. Nĩ wona tondũ ngĩcoka indo-inĩ icio ciĩna mawaganu, ũngĩcoka indo-inĩ icio ciĩna waganu na wakanio nĩ maandĩko. Ona
ona itindo-inĩ cia andũ a Njuku tigaga gũtinda, ona gĩikaro na andũ arĩa mathuthuragia maũndũ tiga gũikara namo, ona gĩikaro na andũ arĩa macukanaga na andũ arĩa mamenanaga na andũ arĩa mahũranaga tigana nakĩo, mahunjĩrie acio mũcukanaga nao. Na niĩ nĩndĩrahonokire ndigũcoka gũcukana, na mweri ũyũ ũroka twĩna gĩathĩ kĩa Bathaka, nĩ kuma nguma Njuku-inĩ nyingĩre ũhoro-inĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ kuma nguma kĩoho-inĩ nyingĩre kuohorwo-inĩ, na itindo cianyu ndiĩtindaga, nĩguo maandĩko maroiga, itindo-inĩ cianyu ndiĩtindaga na ndiĩtwaranaga na inyuĩ, no nĩ ndĩmũkoraga ngamwĩra Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ndĩmũkoraga ngamwĩra Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai, mũndũ wa kũigua akaigua, wa gwĩtĩkia agetĩkia, wa gũkararia agakararia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokũririkana Patrick na kuohore cioho-inĩ iria ciothe wohetwo nĩ Saitani. Ngai aromuohora arĩa othe mohetwo na arĩa othe matindaga itindo-inĩ ici cia andũ aya hũri maraya, cia andũ aya aganu. Wĩrĩtwo ũthiĩ ũmarĩrie mahonoke, no ti gũtinda mumanĩte thutha nao, tena metia gathigara atĩ ũkamagũrĩra ka mũico, makwĩra ũrute cia gũcina njeci ũkaruta, mathiĩ makanyue njohi. Kũu nĩ kwĩyohithania nao. Maandĩko nĩ marega, marĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tigana na ũhoro wa gũcina kĩniwe, tiga kũruta roko. We ndũmbĩtwo hau, nĩ ũthiĩ ũmahe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mohoro, no ndũkeyohithanie nao, ndũkenyitithanie nao, mahunjĩrie wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Wona nĩ magĩrĩire kũrĩa kana kũnyua tiga kũmagũrĩra njohi, magũrĩre gacai hau na indathi na karehwo hau manyue ũkĩonaga, ti manengere mbeca, ndũkamathaithe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ kũrĩ o maũndũ Ngai witũ ekũndeithia gũkorwo ndaria thikũ iria itigarĩte, na nĩ njũĩ nĩ igũteithia ngoro citũ, nĩ igũteithia meciria maitũ. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhunjia. Ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ njohi, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ waganu, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ gũcumĩkĩra, ũhunjĩrie mũndũ ũcio wĩna ũhinga, ũmwĩre ũhinga rĩ ti wa Ngai witũ. Mũndũ ũcio wĩna rũthũũro, ũmwĩre rũthũũro rĩ ti rwa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũiyaga ũmwĩre kũiya ti kwa Ngai witũ, nĩ tũthiĩ. Ũmũingĩrie Bathaka-inĩ, ũmũrute ũici-inĩ, ũmũrute ciũthi-inĩ ici ciũthagwo, ũmũingĩrie ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai, no ti ũhoro-inĩ wa gwetha mbeca ciũthi-inĩ cia patapotea. Bwana asifiwe sana. Tũtambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũhoe. Tũhe rwĩmbo DJ. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo tũmwĩtaga atĩ Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera ithũngũri na irĩma. Ũguo nĩguo atariĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Theophilus Television,
ona muturumiriri we Theophila online member Ngai akurathime, na we Theophilo television member Ngai akurathime. Ndakuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no tumi wa Ngai ukuigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri, na makiria maugu ni honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no horo wa ma, amu nĩ aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo aroigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6 ngĩti icio ciandĩkwo mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo, na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. Weu harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ, igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire, igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra, na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania, rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo aũrĩe, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru cirĩera-inĩ, tondũ tũrathomirie ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega atĩ Ngai erire Samueli, Ngai egũtũra herithagia nyũmba ya Eli nĩ tondũ wa Eli kwaga kũmwarĩrĩria kũrĩ ciana ciake, na ciana ciake gwĩka mawaganu, Eli akĩrega kũmagiria. Koguo ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩtigithũkania na waganu wothe twekire kĩgongona-inĩ. Kiugo kĩratwĩririe atĩ ciana icio cia Eli ciĩrehereire waganu. Ithuĩ nĩ tũrerehagĩrĩra waganu nĩ kũrĩa twathomaga, no rĩu nĩ tũmenyete ma nĩgetha tũrute kombo-inĩ. Koguo gũtiramakania nĩ maũndũ maigana marĩtio kũrĩa wathomaga, nĩ maũndũ maigana wĩrĩtwo kũrĩa wathomaga. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ ithuĩ tũrenda Jesu, tũrenda Ngai, tũrenda kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ciana citũ.
koguo nĩ ũgoka mũthenya ũcio wa ũngano mwamũre Friday yo ya mweri 6 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo tũgakorwo na igongona rĩu. Ngai akũrathime, ndakũhitha na thakame ya Jesu Kristo gĩũka, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndahoya Ngai agũtongorie na agwĩke maũndũ mega. Kũu wathomaga mĩario ĩrĩa yarĩtio tũmĩagithie hinya, magongona marutĩtwo tũmagithie hinya, tondũ Matthew 18:18 ĩratwĩra nĩ tũhetwo hinya na wathani. Nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo tũkĩarĩria igongona icio, ciugo icio cirĩera-inĩ, tũciharaganie ciothe, na kuma hau tuoe mangĩ merũ ma kĩgongona gĩothe igũrũ na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akũrathime wĩ mũthuri, Ngai akũrathime wĩ mũtumia, Ngai akũrathime wĩ mwanake, Ngai akũrathime wĩ mũirĩtu, Ngai akũrathime wĩ kana ga kahĩ na kana ga kũirĩtu, ona ciana iria cinda-inĩ cia manyina, ndathĩrĩria kĩrathimo. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ igongona rĩrĩ, ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo Friday ya mweri 6 mweri wa 10, ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongoma Rũrũi, ndarĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Andũ aku magĩũka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Hallelujah.
amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio matũma icunjĩ ciao thimũ-inĩ na arĩa matũma paybill namba-inĩ, account namba-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega kwĩharĩrĩria meciria na nĩ wega kwĩharĩrĩria ngoro yaku na kũharĩrĩria nginya mwĩrĩ waku. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũremaga Jesu Kristo, ũndũ ũritũhaga ũngĩkorwo ũndũ mwĩtĩkĩtie, na ũngĩkorwo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, Saitani nĩ akuonagia ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Na Ngai witũ nĩ ahotanaga mbara ciothe, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa mũrutĩte, na ĩno mwaruta na ĩrĩa mũkũruta. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tondũ wa andũ arĩa wahũthĩra ũmũthĩ kũruta icunjĩ ciao, kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, kũruta icunjĩ ciao cia 10. Ũhũthagĩra andũ arĩa wenda ihinda rĩu, ihinda rĩrĩa wathanĩte, arĩa maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ na njĩra ya mahoya, maririkane Ngai. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya indo ciao, marathimage Mwathani. Ona aya mehokeka kũruta indo ciao mathaa-inĩ maya, nĩ magongona motukũ marĩa marutirwo nĩ Gideoni na ũkĩmamũkĩra. Wamũkagĩra magongona mothe tondũ na Baali acitharirie ũtukũ na Ashera ciothe acitemangire ũtukũ. Ũkĩamũkĩra igongona rĩu na ũkĩmũrathimĩra wĩra wa moko make. Nĩ thengiũ tondũ wamũrathimĩire ũthamaki, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe mehokeka na magongona motukũ, nĩ kũmomora mamomora ngai ciothe cia mĩhianano iria ciambararaga ũtukũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mehokeka na magongona mao, nĩ gũtharia matharia mĩako yothe ya Saitani ĩrĩa yakagwo ũtukũ. Mamĩtharia nĩ tondũ nĩ tharĩkaga ũtukũ. Ũguo nĩguo wahũthĩrire Gideoni, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova, igongona rĩa Gideoni nĩ arutire igongona rĩa kũhandĩra kĩhingo-inĩ, rĩgĩtĩkĩrĩka rĩkamwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũthura thurire andũ 10 makiumagara nake magĩthiĩ gũtharia Ashera ĩyo, magĩthiĩ gũtemenga Baali ĩyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte 10 na tũgakĩra 20. Jehova, arĩa mekwĩhokeka kũmomora magongona mao ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ mamomorere. Arĩa mekwĩhokeka kũruta indo ciao mahandĩre Jehova Ngai amũkĩra magongona mao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndetĩkia wĩ Ngai. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ona hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũra rĩthamakĩte, rĩrotũra rĩnenehete. Twehitha harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tondũ no tũraigua na no tũraharĩrĩka ũhoro wa Bathaka. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũgĩtigana na andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, twĩiga mũcukani ndangĩtũkora ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ ndamathia, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ mũcukani, na tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ Saitani. Ndambararia rĩtwa rĩaku na ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, naguo wega waku reke ũtũigane.
na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ mũthenya, angĩ kwao nĩ ũtukũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na wĩra wothe mũrutĩte nĩ ũgocithĩtie Ngai, nĩ wambararithĩtie Ngai, na Ngai witũ nĩ wa gũtĩo tene na tene. Ngai amũtongorie riumagarĩro-inĩ rĩanyu, ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu, na Ngai amũikaragie ona rĩrĩa mũgũcikaro-inĩ cianyu, nyũmba-inĩ cianyu, mũkagĩaga na thayũ, tondũ andũ angĩ nĩ magaga thayũ mĩciĩ-inĩ yao. Ngai aromũhe thayũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai aromũhe gũkirĩrĩria mĩciĩ-inĩ yanyu, na Ngai aromwehereria ũhinga, Ngai aromwehereria ũru wothe, Ngai aromwehereria mĩhianano yothe, Ngai aromũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bye bye, tuonane ihinda rĩa mwathani rĩrĩa gwathana rĩa kinya. God bless you. Andũ a Ngai mũrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciama na morirũ cionekanaga kũ? Ũtugi wa Ngai wonekanaga kũ? Nĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũhoro wa Ngai ũrĩa wonekaga thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ũtaro wa kiugo kĩa Ngai ũngĩũruta kũ? Ũngĩwona kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩthomithio nĩ ndungata cia Ngai, Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lecho Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Ũrutani ũcio wĩha no ũkorire na no ũwonire thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai kũgerera mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Theophilus TV mũrata wa Ngai, ũhoro wa ma, ũhoro ũtarĩ ũhinga, ũhoro wa Ngai wa gũteithia kanitha wa Ngai mahinda maya. Ngai amũrathime mũkĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai. Thĩ yothe ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩrorere Theophilus TV ũmenye kiugo kĩa Ngai, ũrutani wa Ngai, tũteithĩtio nĩ Ngai, tũhotithĩtio nĩ Ngai, tũmenyereirwo nĩ Ngai gũtĩithia rĩtwa rĩake. Ũhoro ũyũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai no ũrutire thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni nyote. Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomereria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ